Oguo kurakirwo ingiona mundu ndauga maundu no haleluya haleluya itegucoka na thutha muthenya wa umuthi na ndauga uguo ingimuona uguo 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 ha gacokia ngatho nĩ tondũ wa Kamau. Ihinda rĩu andũ aya mokaga rĩ, ndeiguana ndemenyaga, no Ngai ona atĩrĩ kuma ira nĩ ngũmũhutia okĩre imane na irathimo ciake thutha, tondũ nĩwe ũtũmĩte gĩikaro gĩkĩ gĩthakare, na nĩwe ũtũmĩte ndikaya gũkua ngoro. Nĩ wĩra ũrĩa wothe ndutĩte akandũgama nake, na Ngai we mwenyewe aranjũkĩrĩria, aranjĩra atĩrĩ tũkĩrathimwo rĩ, ndakarathimwo gĩtanda-inĩ, oimane na kĩrathimo gĩake thutha. Mundu twae nake kuria rugongo eguo ku iguru aiko twae tukingura nyumba ya Waciku aikoro wari ku uguo wanyita haya miracoka haha miraco hindi wengi ni onekire TV na hena mundu raheire 2,000 aranjira ndimurehere ikara hau uguo no riri ona ndimwikiire uguo ona ndimwitete akonekari he mundu rathiite kwimira so kumwira hihi mwanake ucio arakuriete na tiwari kari aku ai ugai marohotwo ni Ngai riu 2,000 ithe mundu ure na 2,000 taru hena muthuri ungi ningi wonekire TV-ini ndiui ni wako ni gugwethera munene ndrari na magego hena mundu wa muonire TV-ini aranjirie ni kumwikirithia magego nigukuonia no to ni arandumire nginya mbica riu njuri atiriri mundu reka mawega ta mau gwithe tiwega kugara ritwa ria Mwathani nikio ndakwira umenye no ucio muriganitie nake tondu andu a uiru ni aingi gukira andu a mawega tondu riri no ngiuka kuhe mundu mucii tore tiga no Ngai ithe ti guoko kwa Ngai kurutite wira ucio no kona hena mundu urageria gwetha uru thiini wa mawega no he undu mwe njugaga itura ritu no nginya turikurie andu makiendaga wega kana matekwenda tondu ni moya atiriri guku ni tutigitwo na thutha miaka mingi muno na guku barabara citu no cio itaikorogo cie njega no niki tunginyita no guo tuhoe Ngai atuteithie to uguo turathi tukihingukaga maundu mothe no mekwagira kawe utagikena miraco angigia mutumia yani ungienda mwana wene riria arathiuruka atari mutumia niguo andu makenaga yani andu makenaga hindi rona mwana wa mutumia uyo ngi no njohi aranyua uguo noguo ungigukenia hai tarugama haha torugama haha uguo na to nigugutwara TV ni kuria gwa Kameme we hau na ni urenda mundu miracwe haha tamba we yarie muriaga inyuothe ni muthenya wa umuthi oguo kurakirwo ingiona mundu ndauga maundu no haleluya haleluya itegucoka na thutha muthenya wa umuthi na ndauga uguo ingimuona uguo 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 ha non aiga ingimutambura ye ikare hare arugo ikare hare uguo na miraco he undu umwe ngwika ikara there uguo miraco ni gugutwara TV-ini na ni ngumenya uria ingika hota guguteithia nigetha arogia tonua mahoto no horo ucio ni mwega riu nyambirie no horo muingi muriega Mwathani arogocwo ngeithio uguo ni tondu wa Mwathani ngeithia Mwathani agocwo ngeithio ucio ngi high mwire Ngai akurathime Mwathani agwike wega Mwathani agutungate tondu ni Ngai uhota gwika maundu maria mangi mothe kei tuhoe nigetha twambiririe ni tukwenda gugutia muno Ngai tha witu mwene hinya wothe ni amu wendo ngiringithanio na undu ona uriku hinya na hotithitwo kiugo-ini giaku ni tukwenda guguthatha
tũgũthathaiya mũno we Ngai wa ngai ciothe, nĩ amu gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani ũngĩgũkuhĩrĩria, tondũ we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe atĩ we wamenyete mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ twatĩĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku itheru. We nĩwe wĩkĩte maũndũ maya, nĩ twagũthathaiya mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno we Ngai wa ngai ciothe, we ũtũmĩte Mwathani ũrikanĩte Wambũi na Kamau. Nĩ twagũcokeria ngatho, gũkũ ti guoko kwa mũndũ kũrutĩte wĩra. We nĩwe Ngai witũ wĩkĩte ũũ, nĩ twagũthathaiya, nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa wiki ithatũ irarĩ ho nĩguo tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũkiuga atĩ nĩ ũkũririkana ndungata yaku Wambũi na Kamau nĩ ũkũmarathima. Twaririe na kanua, nawe Ngai ũratuma thutha. Nĩ twagũcokeria ngatho, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa ngai ciothe, tondũ maũndũ maya mothe nĩwe wĩkĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe. Twarũgama thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, korwo he ũndũ twĩkĩte Mwathani ũngĩrakaria ngoro yaku, we Mwathani ũrotũtheria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mateithie na magocithie rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũtĩĩa na gũkũgoca mũno, tondũ we no wĩkĩte maũndũ maya tuonete na maitho maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai Ithe witũ nĩ tũkenetio mũno tondũ ũririkanĩte itũũra ritũ. Ngai Ithe witũ no geka maũndũ ma kũgegania, maya ti maũndũ mekĩtwo nĩ mũndũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotĩĩka thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũhe Wambũi na Kamau mũciĩ wake. Ngai Ithe witũ na tũtanĩka maũndũ maya mothe, tũkwenda gũgũthaitha igongona rĩrĩ rĩtuĩke mũtararĩko mwega mũno kũrĩ we. Riri na ngatho na gĩtĩo na gwĩkĩrwo na kũinamĩrĩrwo nĩ ciaku we Ngai Ithe witũ. We ũhotaga gũcenjeria mũndũ mũtũũrĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo. We nĩwe wĩkĩte ũũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũũrĩre. Nĩ twagũthathaiya. Nĩ wega Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa kũheana resources nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. We nĩwe ũtũmĩte maũndũ maya mothe matuĩke ma kũhanĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai Ithe witũ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ ũririkanĩte Wambũi. Ona ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro twĩna maũndũ me ngoro-inĩ citũ Mwathani matũritũhĩire. Tũgĩgũthaitha Mwathani o toguo ũririkanĩte ndungata ĩno yaku, ona ithuĩ Mwathani ũtuĩke wa gũtũririkana tondũ wĩ mwĩhokeku. Kwĩna andũ angĩ aya marahoya arĩkorwo Ngai wa mahingũrĩra mĩrango ya magegania. Angĩ Mwathani mena ciana ciao imaritũhĩire, arĩkorwo Ngai wa maririkana nĩ tondũ ũka ũkenanĩra na Wambũi. Wega waku Ngai ũtũũre maririkanĩte. Rĩu nĩ tuoya Mwathani mũciĩ na tondũ ndandĩkĩti moko-inĩ maku. Maũndũ marĩa mothe tũkwaria gũkũ nĩ twagwĩta Ithe witũ, nĩgetha Mwathani matuĩke ma gũtũteithia na kũgocithia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũkwambanĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtwana hamwe na ithuĩ, na twarĩkĩrĩria no tũkũgĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩĩa na kũgoca rĩĩtwa rĩaku itheru, tondũ nĩ tũkũmenya nĩwe watwĩkĩra ũguo. Tũhoya Mwathani wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na weka ũguo no tũgũgũtĩĩa. Na nĩ wega-inĩ waku na ũtigi-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen na amen na amen. Nĩ rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩkĩte maũndũ macio, na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, rĩrĩa matuĩkaga gatoreki. Hamarĩtwo makwa nĩ tondũ wa andũ twatũngamana nao. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesũ Kristo na nĩ tũndũ nene mũno tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Tondũ tiga nĩ ahonokirie na akĩnjiguĩra tha, ndiabatiĩ gũkorwo ndĩ amwe arĩa mekaga maũndũ ta maya. Na nderaga Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũkandirikana na ũndathime, nĩ ngeraga andũ aku atĩ we nĩwe wĩkaga maũndũ maya. Ti gĩthomo gĩtũmaga mũndũ eke maũndũ, nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũgoce rĩĩtwa rĩa Mwathani ũcio. Na although niĩ nĩ njiguaga ũhonokio wakwa ti very serious, no ũhonokio wa kwenda Ngai na kũmũmenya, na menyo ĩrĩa arutaga wĩra, na menye atĩ mũndũ wĩna ngoro njega Ngai nĩ amũrathimaga. O ũguo tu. Tondũ maandĩko maigaga atĩ hĩndĩ Ngai athire kwa anointi Daudi nĩgetha atuĩke wa gũkorwo atuĩke mũthamaki, andũ mamũroraga kĩĩga na makarora maũndũ marĩa mangĩ mothe, no Ngai akiuga aca,
ni ndiroraga maundu ma gukuthia ndora maroraga ni ndoraga ngoro mucemanio wa umuthi tukite thiini wa gikaro giki no wa guteithia ritwa ria Mwathani tondu angikorwo Ngai no aririkane Wambui onawe no atuike wa gukuririkana ndiramurire hindi wengi kenagira Mwathani ekwa neighbor tondu atigitie o mukiroro umwe tu oke gwaku na nini ndiramuhoera undu umwe mutikanakirwo manyumba no Ngai amuhe favor either ne kurima kana ciana cianyu Ngai aguciriukie na cihe favor ona inyu mwake manyumba maria mungihota gwaka tondu Ngai no ahote gwika maundu macio mothe uguo nikio tukite thiini wa itura riri nigetha tucokie ngatho wa mbere undu ucio ngiutumite tuke thiini wa gikaro giki tondu kono muririkane hinde twahinguragira Waciko uria Waciko rugama nyumba ni urambiririe gwikira bocori ndiroi na gakuo kega yo no njire ya kuga urio thoko ni ahurirwo ruhi mutumia ucio neke aiekenere kana ati andu a Ngai ti aguthimira andu aria angiriera andu kana ati andu a Ngai so na tukihingurira Waciko mucii na hinde twamuhingurire mucii na tukira Wambui ati tutananina wiki ithatu ni tugoka kumuhingurira mucii wake kuma Friday yo umuthi niguo Friday ya gatatu kuma hinde twamwirire ni tukumuhe mucii niki tuhure Jesu roho ni tondu wa uhoro ucio na kirega tumite njuke thiini wa gikaro giki ni ndiuka ni tondu wa Wambui ndoka ni tondu wa Kamau ure ni wakini wakwa twatemwo rimwe na wakini wakwa ni ngwenda gucokeria ngatho andu arika riakwa tondu hinde monire Kamau ni arigane igwa heho ni tondu wa nyumba iria ni macokaniriire na macokanire makiuga ni mekwenda kumwakira nyumba na ningi happen guko thiini wa group iyo na hinde twambagia mbeca cia ruta gugucikia kuiganira ngira chairman wa group yetagwo Kinjeku matigatangike ngoro na matikaigwe mena hinya tondu Ngai ni andeithirie hinde twakagira maitu nyumba kuria rugongo ngira Ngai no nyende kumucokeria ngatho na kuhutia mundu ungi utari na nyumba ngwire ni wanjikire wega na hinde tukire thiini wa gikaro giki ni twakire Kamau nyumba ya rumu imwe haria na twamakira nyumba ya rumu imwe tugikoroga na twarikia gukoroga tugikira mabati na tondu anegenaga ni tondu wa gukorwo ati ni araigwa heho tukimwikirira makadboard ni joni muguthi muone wira ucio na twamwikira makadboard nyumba iyo gikorwo njega no ndiramenya aiguaga heho tondu ndari na mundu no ni njui Ngai ni aiguanagira tha na no aihonie Kamau na amuhe mucii wake tondu Ngai angihokwo nekaga maundu manene na hinde atwarikirie kuruta wira ucio Wambui ni anjitire munjitikire huthire ritwa riu tondu mutumia we warika riake bati kumwita maitu maitu ni anjitire Wambui na akinjira atiriri riu ri ni weka wega no wathamia Kamau na wamutura na kuria thutha no ndaraigwa wega akinjira atiriri Kamau angenyite ko tukuri urenda kuga ngukira bara thie ngamurore akinjira ungihota onogo ni kanyumba guthogothaniria ka ndoro o hau mariganitie na Kamau ni ngore yakwa ni ngukena muno oro cio ni wa kihutirie muno na ngigwa ni ngwendona gwakira Kamau na je gutwara mamu wao haria gutie muteithia na nituokire na arata akwa twina prophet ya guoko guo prophet uguo twina Simon hari uguo twina Steve hari uguo na Steve ni atumitwo ni murata ucio wake mena akihego ya guoko guo iguru haya tuoka guku nitwagikire ni uria gituhota gwika maundu Ngai ni andeithirie na akihotithia kugia na TV ikoragwo online etagwo Ngugi wa Karanja MCTV thiini wa YouTube ni ngiroragirwo ni andu aingi angi me guku Kenya angi matire guku Kenya ndimeraga ingiona hena ibata ndimeraga atiriri aikorwo Ngai no guteithia ibati rimwe kana meri no gucokia ngatho noguo niguo twekire na tukihoya mabati na twarikia kuhoya mabati na tugicoka tukinyite na prophet na Simon andu aria angi tugiuka guku na tukiambiriria mwako riu ndenda kumwira Ngai uria rutaga wira ni ati muthenya umuthe tuka thiini wa gikaro giki nderire Wambui ni tukumuhe nyumba ya rumu igiri tumioe na mabati na twarikia kumioe na mabati tucoke tumuthimindire tucoke tumwikire makadboard nyimbo ya rumu igiri haria nikei tuhure Jesu roho ni tondu wa uhoro ucio ni ndamwirire tondu turamwe maita maingi muno thiini wa setup cia gicagi guku tuikaraga gwitu guko na nyumba nene na ni kuri riko tondu ni kwenda kuruga na nguo ngimwira ni ngumwakira riko na riko ritu rikitie kuria kari haria na ni ririkite tuhure Jesu roho maita maingi nyumba andu aria matoi guku gicagi aiko nyumba ndithiminditwo twithambagira na thiini warikia ugaita mai riu nyumba thiminde ri ndangihota gwithamba aite ki mai
ngimwira ningumwakira kioro na bafu. Riu kioro na bafu kiharia. Riu muthenya wa umuthi tuoka kuhingura, it's like a village. Ina nyumba inyitanite 1 2 3 4 nyumba tainya inyitanite uguo nigetha mutumia uyu athame aime thiini wa gikaro giki athi thiini wa gikaro kiria kingi athi agatungatwo ni Ngai. Kiria giatumire twende kuigwira Wambui tha ni tondu wa riri, mutumia uyu ena mwana murwaru na ni njui andu aitura ni muoyo uhoro ucio. Mutumia uyu angigacokaniriria ciringi 300 ringi guthi gibarua one kanage angigatuika ati ni agucokaniria prophet nyumba ake nyumba hari uguo, oi no kumwe miaka mingi muno tondu na mbeca imwe rakiona rithi ndagitwara mwana thibitari. Thina ri hena mundu uhoyaga thina ni gukaukaga na wokari egwika atia. Koguo Wambui ndari na option na ndangihotire kwiyakira nyumba tigo tukire tumuteithiririe oro hanini tu nigetha tuke tumuhe muci uria. No ningwenda gukwira undu umwe Wambui, Ngai ni akwendete na njira ya magegania. Ungiona Ngai agigutumanira ndarikitie nawe na ni njui Wambui ni ugerete ruo ruingi muno rwa kwiyuria ciuria nyingi muno. Riu ciana ciakwa ni ciarwarire, Kamau ni arwarire na nginya ni mwiriga ni eriga gututiga na inyu ni mwokire tugiuka mathiko. Na ni njui hindi ya mathiko tondu ndiari kuo ri ni njui ni mwamumagiriria mukamwira atiriri twakuhoera Ngai aikare nawe. Riu naye Wambui ndakwira Ngai ucio watigiirwo ni akuririkanite na ndukanathake na mundu angikwira gutigira Ngai tondu Ngai ni akuoyaga gutwara thiini wa gikaro kingi. Riu thiini wa mawira maria turutaga ni tugeragio ro hanini tu haria tukuhota tondu ni ndirageria gwiciria ona wahe Wambui muci uria aingire angikaiga ati ni ekwigurira giti gia guikara kuna ndarari nacio tondu kwina andu angi mangiri murakira Wambui niki ino nyumba ti ya Wambui ni kuheo arahetwo ona riko riria arahuthagira ni brother yake uramuhete. Riu ri Wambui turecira ndamwire ni ngumurehera giti na ni ngwenda giti kiu gioke oro haha anake maigano na moke tumuhe giti kiu. Jack kaidre coordinate ndi mwanake tuthia nake wiretagwo Jack na kia hiki tariu ndangikuriria hano kwathire gwetha hiki na uko mutitu na ndaramenya ndakindagiria tariu ndari ugo he mundu ndahitiria no kuigwa andu maiga ucio aragio ukwenda njari atia na ni uhoro wa ma. So Wambui ni tukwenda ukaukwe giti ki haha nigetha gituike kirathimo kuri we. Rehe ciothe nigetha tukuhe muci uyu uthii wikare kuria na ugocagire mwathani kuo. Ungikorio no wagwikira maundu maya ndukana tugwete ukoiga ni Ngai wa Israeli tondu ithuĩ tutingiota gucenjeria mundu muturire. Ngai ni uhotaga gwika maundu mariku na ni njuga thiini wa itura riri gutire giti nyendaga na ni ndirugama giti gia siasa othona ingikirugama ri hena mundu nginjuria angari kia mundu tutigakenderio guoya kana ati andu a Ngai. So ni ngwenda ciuke haha nigetha turathime mutumia uyu umenyagirirwo ni Ngai na ni ngwenda kumiriria atumia othe me guku mahoya maria muturaga muhoyaga Ngai ni aiguaga. Ndukana makena ndukana kue ngoro, Ngai ni aiguaga mahoya macio na ni ahingagia. Koguo Wambui ni tukwenda gukuhe gitanda giki na gitanda ni giuke nigetha tumunengere athie ahuthire na cituike kirathimo kuri we. Twamurehera nginya gitanda tondu ni anjirie mwiritu wake ni ahikite ni uria ni eguka uria na wagathoni sawa one na DJ ino ni rareka rekia ndiuni atia mugwika. Haya riu haha twina indo twina cio haya Wambui ni ngwenda gukuria na gitio uke haha nigetha Kristo uke akugegie uria agegagia andu aria angi muhurire iruhi agiuka kwamukira kirathimo giake. Kamau ni ngwenda uke haha
ndenda kumuhe testimony uria Ngai arutaga wira. Hinde ndokire thiini wa gikaro giki Kamau ndahota kwiruta gitanda-ini ona ndoimaga nyumba, na tukihoya na prophet na tukira Ngai aingirire. Umuthi uyu Kamau ni arehe haha na maguru make tondu Ngai ni arutite wira wa magegania. Ona hau hangi hatigarite no tukwihoka Ngai ati ni egwika maundu ma kugegania. Gathuni Juno organizer. Aya, bai muhorere oro uguo. Abuya bohorere oro uguo. Jimmy ni gwenda guke tumucetere nyumba yake gitanda giki kiambe kiehere nigetha twike uria Ngai angienda twike na uria twika kundu kuria kungi. Jimmy, tafadhali kuja hapa. Ni uguo. Haya, ndiramuririe atiriri gutire njira DJ ikayuraire kwe gutire njira Ngai atangigera akurathime. Kwina ndogi mangiuga ihi mwanake ucio aroka gutunania itura nigetha tuoneke uria twina thina. No andu matiga kwaria. No hena mundu asikuka tondu hena mundu rakuonire ukahona ndi na kiheo giaku kuma bururi wa kundu gwitagwo Jayafu nikende gwite diaspora. Ukioro haha hena mundu ranjirire ni ekwenda gukuhe kidufe kimwe ukomagire kidufe kiega. Haya, ukwenda kuya kiriko withurire we no gwithurira. Kwenda kiriko oya kiu kiu ni rerirwo ni giaku na ngurehere nigetha gituike kirathimo kuri we. Riu thie na kio kanguhumbe moyo ni maitu one uguo ikiu ukomeire ndungigua heho kamwira Ngai ari gutumanira riu thie na kio. Haya, njui riu mami aroria akiheo na nie ndiri na kio. Onawe giaku ni ndiragitiga kuria mucii, onawe wina kio ta giki. Ndirahetwo inya. Kiu kingi Jimmy ni ndimwitire na ndiwe haria thire. Jimmy ni na mwanake ungi umwe moke matuteithie haha na ihenya tafadhali. Tutikwenda guikara muno guku. Gitanda giki mwambe mugitundike mwena uria nigetha tuthie hau hangi. Tindike hau uguo. Haya, kigei hau. Haya, rehei metha eno umige haha. Umige haha nigetha tuthie wega. Good. Muturi wa githuku. Kawa githuku itu. Taro riri ucio. Miraso. Ayako ni ukwenda kurara kundu kurara. Ni ithe tigwa aranjuria. Ni muraigua akinjuria. Ko nawe ware Ngai ahota kuhuteria hau. One uguo muthondekere ihari uguo. Abuyo no ngiruga mwena uri ungi. Nduyu uria Ngai angika. One uguo. Na no ndiramwiciria ndinamurehera piru imwe. Amwira cigana. Tondu kura ni kwa Abuyi no eke uria ngenda gwika atia. Wika nakuo. Thank you. One aramuringiti uyu macukani ndiguragira mundu we wiguragira agetha maria ekwenda ni kara yake iriku na orocio ni mwega nigetha tuke tucihoere irathimo na ciarikie nigetha itwaro kuria nyumba. We nikio tagia mundu tau no waraithe ndwathie urakihiwa ni wore magone gweterera ithe tiguo tondu oria mundu athie kuingira box ageka atia agathie. One uguo. Aya, mucoke muigirire kidufe kimwe hau. Kidufe kimwe. One uguo. Oya giki. Ono no waho. Kihoere uge Ngai wire kaundu miraco. One. Oima. One.
kĩu yani mũthuri to ũyũ agamũna no araroreria agatwarithio nĩ ũguo mũigĩrĩre ikĩndubĩ kĩmwe hau. Haya, Kamau nakĩo gĩkĩ nĩ gĩaku. Kamau nĩ aranjĩrire ena gĩtanda na ena gĩtĩ egũbatara kuongererwo kĩmwe, rĩu tiguo anjĩrire no nĩ ekwenda kĩndubĩ nĩgetha ndakaiguage heho. Nakĩo kĩndubĩ gĩake kĩ haha nĩgetha aikare. Igĩrĩrai piro hau igũrũ. Rĩu no ũngĩhota gwĩka maũndũ maya tiga Ngai. Ngai agũtũmanĩre andũ kumora na kũu moke magwakĩre macoke mathiĩ. Gĩtha ti Ngai ũrutĩte wĩra ũyũ. Na ĩno nĩ ministry Ngai witũ aheire. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka nyũmba, twakĩte nyũmba 50, ĩno nĩ ya 53. Na kwĩna andũ moragia mwakagĩra, niĩ njakagĩra mũndũ nderwo nĩ Ngai. Guo ndũkanjĩre nĩ wenda gwakĩrwo iterĩtwo, wetere ũmwĩre anjĩre njoke njĩke atĩa. One ũguo. Tondũ rĩu no ngĩhote andũ othe. Ona thirikari nĩ ĩkĩhotete. Koguo nĩ tũkwenda Wambui ũkĩre oro haha, ũkĩra na igũrũ. Na nĩ ngũkũhe mweke ũyũ ũgwete oro kaũndũ kamwe gakuga ũrĩa Ngai agwĩkĩire na nĩ tũgũkenea nĩ tondũ wa Mwathani. Mbere nĩ kwamba kũmũgeithia nĩ tondũ wa Mwathani. Ndiĩ ndaria rĩngĩ nĩkĩo ndĩrahĩngĩcĩka. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ti niĩ mwega, nĩ Ngai mwega ndĩragathĩrĩri tondũ gwĩtwo kũu mwĩtĩtwo ti niĩ ingĩhota gũthiĩ kũmwĩta. Ona mũndũ ahingire manene no kagĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na rwĩmbo rũngĩgĩa rĩ rwagĩini rĩ nĩ marũtingĩinĩka kana eroreri. Rĩu no nginya hekĩrwo mwago. Nĩ ndĩrona mwago wa Ngai na nĩ ndĩrona ndĩmũnyitĩre kuma igũrũ nginya thĩ. Ngacoka ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Kamau. Ihinda rĩu andũ aya mokaga rĩ ndeigua na ndemenyaga. No Ngai ona atĩrĩ kuma ira nĩ ngũmũhutia okĩre imane na irathimo ciake thutha. Tondũ nĩwe ũtũmĩte gĩikaro gĩkĩ gĩthakare na nĩwe ũtũmĩte ndikaya gũkua ngoro. Nĩ wĩra ũrĩa wothe ndutĩte akandũgama nake na Ngai we mwenyewe aranjũkĩrĩria aranjĩra atĩrĩ tũkĩrathimwo rĩ ndakarathimwo gĩtanda-inĩ oimane na kĩrathimo gĩake thutha. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa Ngai tondũ kũrĩa andutĩte nĩ kũnene. Itangĩhota kwĩtetera tiga Ngai nĩ ona ndaũruta rĩngĩ ngera Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndiraruta thakame na mwĩrĩ nĩ ndaweheria we nĩwe ndatiga kũu na nĩ arutĩte wĩra nĩ ndĩmuonete. Ngehaka mũhu ngeĩkĩra ikũnia ngathaitha Ngai tu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngona ona arata moka rĩ maroka makamũtiga gĩtanda-inĩ arĩ ona Ngai ũcio. Na rĩu nowe ndĩrona haha atĩ nĩwe tũratwarana nake. Na rĩu nĩ nyonete Ngai mũnene atĩ mũndũ nĩ ahingagwo kwaria na kĩ no agacoka Ngai ena kamweke akĩenda kwĩonania agakuonia ona waragia rĩ nĩ egũgũtuma kanua na acoke akahingũre tondũ nĩ arenda kwĩonania niĩ nĩ niĩ njugaga na nĩ ningĩ garũrania maũndũ. Nĩ nyonete nĩ angarũrĩire manene atĩ ona irio nĩ ndĩraruga gaikaga ndangate ngarigwo nũ ndĩrahe. Rĩu ona ngarigwo atĩrĩrĩ ĩkayo Ngai ũyũ ndũhiũhaga na ndũteng'eraga no ũrĩũka kũndora tondũ ngoro nĩ ĩrahũra na Ngai ũcio no amũigĩte. Niĩ ngetĩkia na ngoro yake tondũ nĩ menyere ngamenya muoyo wĩ ngoro-inĩ no kũu kũngĩ nĩ mwĩrĩ aratagunyĩka. No rĩu rĩ ngakĩona Ngai nĩ anjĩkĩire manene. Kũrũgama ũguo ti to ũguo ona rĩrĩa ũrathiĩ ũguo nĩ kaba kwĩra Ngai o kaũndũ tondũ Ngai nĩ ekaga manene marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ rĩ Ngai nĩ ekaga. Niĩ andũ ta ndimoĩ ona ndiũĩ ona ndiraciragia ndoiga ngoka kwĩ itarĩ kĩndũ rĩ niĩ ndigwĩciria Ngai njeterere Ngai tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Nowe njetagĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na rĩu no ndĩrona ũhonio wake ekũhona na agĩe na mũciĩ tondũ nĩ ekũũrũgamia tondũ ena hinya. Mĩaka yake nĩ ĩroiga no arũgame no rĩu ya Ngai ĩhona nĩ amũnyitĩrĩire na nĩ ekũhota gũthiĩ nake na nĩ anjĩkĩrĩte hinya nĩwe ũnjĩkĩrĩte ngũbia ĩno ndĩ nayo ndagĩka ĩno tondũ wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ ngwĩciria nĩkuo Ngai atũmanĩte nĩguo njũke hatũrwo ũrĩa hatĩte. Na ngona Ngai ũcio nĩ ekũndũrĩra na ndirĩ hĩndĩ ingiuma njĩra-inĩ ciake kana ndore andũ kana njĩke atĩa ndore ũteithio ngiuma naku kũrĩ o Ngai tu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ ngenete nĩ inyuĩ nĩ gũka tondũ niĩ hinya wakwa na kĩ itingĩtoria na gwĩtwo kũrĩa mwĩtĩtwo nĩ mwĩtwo Ngai amwĩtĩte. Niĩ ndingĩhota kũmwĩta ona ngĩita kĩmwe na ngĩona matirĩ matonyo mũciĩ kuma rĩrĩa maciarirwo. Ngakĩona ũcio nĩwe Ngai andũ manĩire biũ na ngona ona kũrĩa gũtigarĩrĩire rĩ no aroka kũrĩkia. Niĩ ndamũtigĩra kũu kũngĩ Ngai amurĩrie irathimo ta mbura
mbura hatirĩ handũ ĩtoiraga na nĩ ĩkũmũteithia nginya ndagĩka ya mũico mũndũ aririkanwo na gĩikaro nginya gĩake ngũmũtigĩra hau. Amen. Tũre Ngai rũhe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. O toguo tũiga ũguo Ngai aririkanaga mũndũ, nawe Ngai akũririkane agũtũmanĩre nĩgetha maũndũ maku matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Kamau ndegũtwarĩre nĩ ndaria handũ-inĩ hake ndũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Koguo wambe nĩ tũkwenda gũkũhoya woe indo ici na prophet ũkĩo cirathime nĩgetha ituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũikara cituĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na ũrathimwo nĩ Ngai ũgĩcihũthĩra. Tũcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa maiko maku ma magegania, nĩ tondũ nĩ ũcereire Wambui ithe witũ na ũgacenjia mũtũrĩre wake Ngai wa kĩgongona kũhĩtũkĩra page yaku wa Karanja. Mũtumia ararĩ na mathĩna maingĩ, Mwathani ũramũtũmanĩra, ena gĩtĩna nĩ arĩ na gĩtanda na mũtũrĩre wake ũgacenjia na akagĩa na nyũmba ĩrĩa arĩtaga gwake Ngai wa Isiraeli. Tũcokia ngatho tondũ mũrutĩte hatĩka-inĩ mũthamaki wa thayũ, rĩtũra kũrĩ rogoco gatagatĩ ga itũra rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, oya ngumo na ugo ciothe nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Ũndũ ũcio ũtambũrũkĩtie gũkũ akagũra gĩtĩ kana akagũra mũrengeti kana akagũra ibati kana thimiti, Jehova ũtambũrũkie tha ciaku nĩgetha ũmarathime kũrĩa marĩ, mũndũ ũmũrĩhe kĩndũ ona kĩngĩ Ngai ithe witũ. Tha ciaku iromakinyĩra mũthamaki wa thayũ, naguo thĩna ũmateithĩtie ndũkanatonye thĩinĩ wa mĩciĩ yao na mĩtũrĩre yao, ũmateithie tondũ nĩwe ũteithanagia. Weka Ngai no tũcokagia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho. Twacirathima twacitherithia ituĩke kĩrathimo kwĩ Wambui, nĩ twacirathima twacitheria ituĩke kĩrathimo kũrĩ Wambui, twahoya ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, magĩcihũthĩra imateithie na ituĩke cia gĩkeno in Jesus name. Thank you. Nĩkĩo tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio arutaga. Arĩa me mwena nĩ tũke mwena ũyũ nĩgetha twambie kwĩharĩria. Ũkai mwena ũyũ, ũkai mwena ũyũ, ũkai mwena ũyũ, ũkai mwena ũyũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Rĩu tondũ nĩ ciahoerwo rĩu no cioywo Jimmy cithiĩ kũrĩa gwake, na ndiũĩ no ũgũtũma aikare agĩciroraga tondũ rĩu nĩ andũ tiega. No tũkorwo twĩna igongona rĩ nacio nĩ gũthiĩ cireka atĩa cirathiĩ. Koguo mwĩbange wega Jimmy nĩgetha ithiĩ kũu, ona ici ciothe tũcitware kũu ũguo nĩgetha tũgĩthiĩ kũhoera nyũmba ĩyo, na no tũcoke harĩa ũguo nĩgetha cithiĩ kũu nĩgetha igatuĩke kĩrathimo. Anake arĩa marĩ na hinya mathire kũ? Kai mũtũteithie gũtwara iti icio kũrĩa. Waweru mamũtiũke ma. Kai Waweru mũtũteithie. Ũrĩa ti Waweru wa nyina mũhĩa. Kai mũtũteithie Waweru. Athuri karai thĩ, athuri mũtigetĩkĩre kuoya anake twĩ haha. Tũteithiei. Tũteithiei. One ũguo andũ angĩ moke matũteithĩrĩrie. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kũgaya. Mũndũ aheanaga kĩrĩa? Ĩni, mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. One ũguo. Hatirĩ anake angĩ erĩ mena hinya mekũhota kuoya gĩkĩ. Nĩgetha cithiĩ ciĩkĩrwo ũguo. One. Amba wohe mũcibi, thirikari ndĩgakĩoneke. Ũũ nĩ ndũng'ũ. Nĩ arĩ mũndũ. Ũũ nĩ kũnyota mũnyotu. Ai guoko tumuere guoko tuge Ngai amũririkane. Ithe tuwega Ngai amũririkane. Ndũng'ũ no kĩamba ũkũgitĩra no ambe ũkĩige kando wĩbange. Ciana citũ nĩ cikwenda ikaheagwo ũhoro ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Andũ aingĩ mũno meciragia, andũ aingĩ maigaga atĩ anga nĩ twaria rũnano rĩ. Matukũ-inĩ nĩ mahinda marĩa ũraikara ũgaikaria mwana waku ũkamwĩra, wona mũndũ agĩũka gũkũhutahutia ũgoka ũkanjĩra. Tondũ ciana nĩ iragerwo ngero. O aciari mwĩkĩte atĩa? Rĩu thikũ ici nĩ wĩikare na mwana waku ũkamũtarĩria, ũkamwĩra rĩu ũrĩa kũhana, mũtũrĩre wĩikaraga ũũ, gũthiaga ũkamũtarĩria ũtegũconoka. Tondũ waga kũmũruta, mathĩ nĩ kũmũruta. Na ũgoka ũkũrĩra haha ũguo ũkiugaga ngakĩ. Koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno, nĩ ngwenda gwĩta mwene itũra rĩrĩ oke atũnyite ũgeni, na arĩkia gũtũnyita ũgeni ngũmwĩra rĩu hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Tũhũre irio icio makobi. Karibu sana wa chief oke ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkĩgwetaga mĩeri ĩigana ũna. Karibu sana. Nĩ wega mũno Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. God is good and all the time. Njuge MC Ngũgĩ wa Karanja, Prophet Peter K, Saimo,
na Steve na mugeni waku na ikaria guku gwitu njuge ningwenda kumworoka muci uyu na gitio kinene muno. Hihi ni undu wa ageni na moimite guku twi thiini wa Ifonia sub location gicagi giki tugitaga Boboi na githiini wa Escarpment location Odiara Kirenga Rari sub county. Ithu tukiri mwisho wa Kiambu mwena uria nikuo tukionaga mai mahiu na hena picnic njega muno. Njuge mwi karibu ageni itu ara mumite kunene na ona ikaria guku nonga mugitindaga guku. Karibuni sana. Njui ni kuri andu maimite murimo uria wa Matathia, kuri maimite mwena uria wa Muthaiga, mwena uyu wa Nagwitu na Escarpment o maturo uria mahana. Mwi karibu muno nigetha tukenerere kirathimo giki o ta uria Ngugi ekugite. Ngugi ni tutwaranite gathabari ni muoyo uguo na ta wiki ithatu tukihingura kwa nyina wa Chiku ni igire hena mubango wa guku na akiuga Ngai amuhotithia na twakorwo turi ki turi o hamwe na tu witness na tukiheo kiugo kiega muno ni Prophet Peter K ya gukenera irathimo cia mundu ucio ungi nigetha na kiugo giki atia na Ngugi andu aya ni andu makenetio ni kirathimo uria Ngai amuhuthirite haria mugereire ona matirecokia marenda gukorwo meho ma witness na matap kirathimo kiu. Uhoro wa mundu ugwitwo nyina wa Kamau na Kamau wake andu aitura Ngugi otoguo ugire andu arika riaku onayo nao ni makoretwo mathinikite no hihi ni undu wa guthi makaga uhoti ona ni turari handu turaragia na andu angi tukoiga korwo hihi ni itega turabangite ona no riage kubauru to no kurithia kigiatire ura Ngugi ukiuga hari mundu kuria atiriri ari kuu maronire no tondu nawe ni ukirutire wira wa kiuga ni utwaragwo ni uthia we thiini wa roho ri no tiko kiugire ndukire muhonoku muno ri no ukiugaga ri roho ucio no urakiruta wira na ni mawokire kuria kwagiriire na ona ihwa riria mwahoire Kamau na Prophet ni rutite wira. Kamau turari nake ira handu turanyua cai kabunge na ndaigua waiga ta umire nyumba ka uguo menye kiama ni kiringiku ndararehetwo na nduthi ndĩreciria arokĩte o kahora turanyua gacai nake na aracoka aroka na ndirakĩmwĩra ũmũthĩ twĩ gũkũ na nĩ aroĩ twĩ gũkũ. Ũguo nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ ekĩte na njuge o ta ũrĩa njugaga kaingĩ tũthi na mbere na kũhoera andũ arĩa aitũ moimĩte itũũra rĩrĩ o mũndũ harĩa arĩ agacĩre na makĩria Ngai amũcokie nakũ. Nĩ mũĩ twĩna andũ aingĩ mena kũu nja marĩ na ũhoti mangĩtũnyitĩrĩra no tondu mwithire igire kutoa ni moyo usabe ni utaji niguo kuga gatiriri kuheana ni ngoro no ndukae kuga niki ni utonga. Uguo Ngugi na kina Simon wa Terrain na Prophet na acio angi ti kuga ati ni indo mena acio no ni Ngai agathia kamaringa akameka ati akamahe ngoro ya tha na manyitanĩire na followers ya Ngugi wa Karanja MCTV arĩa menginya diaspora manyitanĩire nake mageka ciĩko cia tha na cio igatuĩka cia kũhutia ngoro ya Ngai na tugaga ngoro ya Ngai yahutio kĩrathimo nakĩo gĩgeka atĩa gĩgoka. Nĩ ũndũ ũcio Ngugi mwĩ karibu itũũra rĩrĩ mũno. Andũ aya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndamerire no amagweteire primary itũ na haya ya Kabunge nĩ ũtũreheire ageni nĩ maingĩrĩte ya Escarpment ni maingirite na hena maundu megwikwo na megũkorwo makibenefit andu aya. Ni undu ucio kira ingimuhimiza kirathimo kiria gikinyite itura tuthi na mbere na gugikenerera nigetha nake Ngai atuike wa gwĩtĩka atia wa gũtũrathima. Ndio ngi no arathimire Tabitha ni wekire giko kia bata muno. Tabitha haria ni maundu tumatiokire wega good. Ni undu ucio ni undu andu aya tondu no makiaragia uguo gicini no ngeiguaga ndigwite mundu urakuhoera uru no korwo ni hari urakuhoera uru ndiwe ndigwite tondu o haria ndathi na kuria angi maragia matekunyona maraigo mwanake ucio arathimwo matigwitaga muthuri no ni marigi gwita no ni ndikimeragwo kireitha wa mbui no na ningi gwitaga mwanake tondu miaka no menyinyi na no ni magwitirie kirathimo kinene muno na macio manyinyi Ngugi asanti
ukawenderea na kibindi kiu kingi na tuge ni tukenete na tutiyo tungihota kuga atia kiria tungimera tutikimera wabarikiwe wabarikiwe sana ndimwira kirathimo ona ria ndimuheo tungata ndimwira kiugo gia kuga rathimo ni gikite atia Ngai no amenyaga uria gwika atia egukinyaniria tondu ringi mundu anahota kwa gukwira rathimo akuhe 200 athie na hau igage atiriri ucio atigane 200 makwa ndamuheire ri ana ndari kindu agikata no Ngai era Ngai akurathime no ni Ngai akatia na Ngai nake ni akite atia no horo cio prophet ni ekukindira. Thank you. Tumuhure tuge nake arathimo ni arutaga wira mwega ugai abarikiwe oya guoko wega ikondu hithaga ithitu njegeke iwe gutire kindu kiega muhuro uyu wa riua gukira kirathimo ningenda mathiko makwa makario ile tongakua ati mundu uyu komete haha ni araturite aririkanaga andu aria matari na hinya ni wega guthondeka mundu no ithondekagira rugano rugano rwake tia guthondeka rugano rwaku andu makageria gwetha itura uria mangiuga uhoro wigie waku no ti ukiuge ugituike mwega ndugagituike mwega ningi muno kuri andu koguo ni tukwenda gucokia ngatho kuri Ngai no cio niguo wira turutaga na guti kindu kiega muno ta kwira mundu Ngai amurathime karugano ka na ihenya nigetha tuthie ni hari muthuri mo wari mutongu muno wari muthini muno mutumia wake ni arikitie kuhuruka no Ngai ni amutigite na kana gake ga kahi ari muthuri utonaga maitho na tondonaga maitho ri magithina makira riu nimegukua kindu kira matigaritie kwa mucii no digiri imwe na matigia digiri imwe ri muthuri akira muriu tondu riu ni turona ni gukua tugukua ri tugwika atiriri tondu no digiri no tutigaritie nayo ri we thio miendie uria urikwira Ngai akurathime munengere digiri iriku mwanake agigithie akioya digiri nigetha akiendie mone gia kuria hwaini athi na kuu barabara gatungana na mundu akamwira gukuhe digiri 15,000 no akaigwa mundu ucio ndanakwira Ngai eke atia akurathime agaithi kuri andu ingi muno makamuhe ofa nyingi no ni athire agitungana mutumia wari mukuru mutumia ucio aimite kunangu akimuria mwanake digiri ino ri wa mitwara ku akimwira ihi ndathie kumiendia akimwira nie ndie na mbeca no unginyenderie ungine digiri ino nani nguici ri no njuge Ngai akurathime mwanake ucio hindira aiguire Ngai akurathime akioya digiri akinengera mutumia uria wari mukuru ainuka muciiri baba wake muria riu digiri tondu wendirie mbeca cigana tondu na woka nangu akimwira ni thire ndatungana noyo no the gutire mundu kunjiraga Ngai andathime no ne thire ndatungana na mutumia mukuru anengera nguici koguo digiri yaku yoima nguiriku nguici akimwira atiriri gike wega giakie mwaki tugikome tweterere mwathani rugano ruthiaga atiriri ati ndia makirie mwaki ndogo igitogerera muthuri ucio maitho na ndonaga akiambia kuona thino ya Ngai gutiri kindu kia bata gukira kirathimo na kirathimo nikio kigarwanagia maundu maria mangi mothe nikio twiragwo rathime ciana cianyu tariu tuga Ngai rathima ngugi wa Karanja uga Ngai rathima ngugi wa Karanja njoera iguoko mundathime uga Ngai rathima uria riu ona arogi mangithiruka gwitu tuku menjaga menoi muthenya kirathimo nikio kingigukira mauru koguo hingo ciothe ona ciana ciaku ona cienditu ukameraga Ngai murathime tondu mandiko maiga thiini wa Proverbs 18:21 ati rurimi ni uri hinya wa kurathima na kuruma na mundu maundu maria aragia namo ni mwaturanagia namo aikorwo we wira waku ni kuruma ugutura urumaga na wina uru aikorwo wira waku ni kurathima kirathimo gigutura gwaku mucii wona mwana wa neighbor rathimo ira Ngai ni wega marathime tiga kuga mere ni wega Ngai marathime tondu riri na ndakuri hindu ingi ona neighbor ngiruga nyama athinje mburi age gukuhe we wina munyaka munene tondu ni uria nyama inungaga na iko ndunaria kwena mundu tari uria ciikaga atia ukona kindu gia kwira Ngai ni wega thiini wa maundu maria mangi mothe koguo ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tuthiite wega ngwenda tutengere muno tondu ni ngwenda tuinuke ni twacererwo na ndikwenda tuikare muno ni ndina arata njukire nao tugiuka thiini wa gikaro iki ni tukite na Simon na Simon tukagite nake thiini wa itura riri na ni ngwenda nawe uke haha nigetha ukiogeithie andu a itura riri no merera tuokire
na ndagika ciaku 3 nigetha tuthii na mbere. Kei tumuhure ruhia gioka gutuho. Ngai akumio itura riri ndire mugeni ona ko ndire ndacamania na nuthu ya andu ta ni tucamanitie nao. Njitagwo Simon Mwangi, ndi muhonoku na ni nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia. Nguyatana nengera kamero gaka auga horo wa Proverb 19:21. Niĩ ngwambata hau 17 atĩ mũndũ wothe ũteithagia mũthĩni nĩgeiyĩkaga atĩa na ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩ nĩ gũkombithia akombithagia. Koguo hĩndĩ ciothe wateithia mũthĩni rĩ ũkoragwo na thirĩ wa Ngai. Koguo hĩndĩ ciothe ũkĩgoka ũkamenya atĩ ona ũmũthĩ gũikara ũru Ngai ena thirĩ wakwa wa gũkandirikana. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩmwĩra no nĩ ngũmũririkania atĩrĩrĩ atĩ mũngĩikaraga mwendanĩte hĩndĩ ciothe Ngai ũrĩa ũtũmanĩire wa mbũi arĩikaraga agĩtũmanagĩra mĩciĩ-inĩ yanyu. Na warĩa makoretwo magĩtũhe support ta kambuni ya Terrain Africa tondũ niĩ nĩkuo ndutaga wĩra, nĩ ngũmera Ngai amarathime mũno mũno tondũ rĩrĩa wera mũndũ wathiĩ kũgeithia wa mbũi na nĩ marakoretwo mamũĩ nĩ atĩa agakũnengera mũtumbĩrũ igĩrĩ ũngĩ agakũnengera ĩmwe tũkahota kũmũrehera gũkũ ona ithuĩ no tũigue tũkenete mũno mũno mũno. Ndĩna announcement ngũĩka haha na njĩkĩre arĩa me kamera-inĩ ndĩmere atĩ mũthenya wa ira turari na grand opening ya mugunda witagwo Barista Phase 2 turamelaunchire muthenya wa ira na twina offer tugukorwo tukiheana kuma riu kina December na munene kama uri ugure migunda gwitu weherere heho miaka riu ni renda kidogo uthie mwena uyu na riu kama we mbeca iria riu unyone kando uguo tondu to gukugeithagia ani gitigire ni wagia kanyamu tondu githida mutungatite wega eni riu ri mugunda ucio ri ria twari kuria kwa Wanjiku na ria twahinguragira mamu wa Ngugi ri phase 1 twendagia 350 wari hana installment tukendia 400 ni undu wa guteithia thini muno na nigetha tuhote kwenderia andu aingi tugoka tukahota kumwakira tukahota guka na kamutu ni tuguithetie nigetha uria tukwenderia andu aingi tugie na kanyamu ga guka kundu guku turendia 300 wagura kashi kiu ni kiwanja kimwe wagura na installment ri tukendia 350 tutiguithetie na tondu ni ciana citu iguraga migunda ri our sisters and brother nigetha mahota gwika atia nyingi nigetha amwe ugakiumaga ta Wanjiku witu akauma haha agathi gucerera mundu wi matu agathi gucerera Joska mugagikona na family nene itiguo tutigia igũikara gũkũ kwina heo muno kituikare na kuu kũrĩa itonga cikaraga ni kana tiguo so ande mukenu muno ngimerera ofeo tugacoka tukauga atiriri thiini wa Barista Phase 2 deposit yaho ti 100 thiku ici twametia 50 nigetha mundu kioneki giake itakinyire January gitakinyire mweri wa 2 gitakinyire mweri wa 3 ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa wina 50 ni ukeraga andu atiriri ati mwaka ucio wa 2022 ni ndahotire kubook kiwanja koguo ugiuka January ri ugakorwo ugikirira gwika atia kurikia tondu tugukuhe period ya kuriha 350 mieri 6 Ngai no akorwo kumite mbeca icio koguo ni tugeragia gwika kaundu kau nigetha tumuhe motisha uria wa kugia na kanyamu nigetha twandanduke tugacoka tukauga atiriri ta kambuni ya Terrain Africa tutitigite kwa dandura wonjoria witu mundu uyu tangiona 50 inyitanite twina kindu gitagwo Smart Club Investment iyo ni kuga atiriri waingira thiini wa club iri ari urabatara guka tu na 10,000 thiini wa kambuni ya Terrain Africa tugakuhe kahinda wona 5,000 wona 3,000 ukaigithia na ithuĩ tugakuhingurira account wakinya 50 ici turetia ri tugakuonia mugunda waku ukarihagira okaha kina riri ugeka atia ukarikia na mbeca iria tugakorwo tukendia hindi iyo ugakorwo ukirikia title inclusive tutigagwitia mbeca ingi ati tukwire riu title gucenjia ni 50 rehe aca angikorwo twendagia mugunda 350 na we warikia thutha wa mieri 10 ukarihocirie 350 uguo niguo Ngai atuteithĩtie gukorwo tuhana atia ni gucoka make announcement ya muico ngiikara thi ati ni turikitie guthamia office citu kuma Star House tukathie kundu kunene muno office nene ti kundu kunene o kuu Ruiru town iguru ria BD supermarket kuu riu ni kuo turoka tukamutungata wega mugoka kuu tugeka maundu manene na no kuu turamahe mataro ma kuigithia to nginya uingire thiini wa kambuni ya Terrain Africa ukienda kugura to nginya uingire thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugiuka kuiga deposit no ukorwo atiriri ni hindi ureruta kugura mugunda na ni urenderio ni mundu na guko escarpment kirenga matathia no ndu uyu ria mugunda wikaga atia
ugoka kuu gwitu tugagutariria process ya kugura mugunda na nigetha ndukana konwo na nigetha ndugekete ndukana tunyu tugacoka tukauga atiriri mugunda ti certificate mugunda ti agreement mugunda ni title na riu ni twacoka tukauga atiriri tigai gwikaga the normal search iri ya kuriha 1,000 kana 2,000 kauma ika kindu twitaga green card search. Iyo ni kuga atiriri ni ngoda kumenya atiriri mugunda ukuma riria umire he muthungu ri ugiuka gwi thirikari ya bururi wa Kenya ri uthiite atia angikorwo wanakorwo na cira rugano rwa mugunda ucio rwiko green card iguteithagia kumenya ati rugano ruru ati rugano rwa mugunda wothe kina haria urenda ate kugura ni ru wa mundu ngenda namba yakwa tondu ndarikia nguhetwo ndagika 3 ni 0713 64 22 21 ya ofisi ni ru wa mundu ngihurira taru ndi haha ni 0794 355 161 Ngai wa muya murathime na mwike maundu mega na aria manduma ngeithi cianyu ni cia kinya na kiria mwanduma nakio gutigirira ni gia kinya. Thank you tumuhuria ruhi ucietagwo Simon na ndimokayagira muno hindira ndina mabata maingi muno na hindira tukire guku no tuokire guku na agitikira kundehe na mena Steve ningwenda kumacokeria ngatho cia mwanya ti andu ingi muno maheanaga ona mena cio matiheanaga kugo Ngai akora ugaigua ko Ngai amarathime uga Ngai amarathime Ngai amahe favor. Ni ndaheo kandi haha na kandi ino hindi wengi ndaheanie mbeca cigana ciari cigana 5,000 koguo oneno ni ngugutumira 5,000 nigetha tondu imwe ni mbeca ciakwa ciothe tuciheanaga guku no ingi mahe 5,000 ithe ti njega itikumatindika handu koguo munene ni ngugutumira wikare nacio nigetha uthii urugame na family iyo ya nyina amuhe ni nyina wage athine wanyu ni sister yaku nigetha uthii urugame na andu acio na uhoro ucio ni mwega ni tukwenda gucokia ngatho. Number 2 ni ngwenda gucokeria Simon uria ngatho tondu muthu ni tukumuhe mutu uria muingi aihuritie ngari yake niwe wahe mutu ucio na ni andehera ugai Ngai amurathime. Na ni tukwenda gukurequest Simon Ngai agikuhotithia mwina Steve andu aya gwikinya Christmas mungi marehera kamutu ga Christmas no makene muno ka mutirenda so to ni joy ni twete iguru ri mwathani twaguthaitha urikane ndungata ici ciaku ureke magie na favor kumendagia migunda nigetha makona ciao cia kuria na cia gutuga ageni na mwathani mangigoka mweri tutigitie thiku cigana tuthie Christmas mwathani ona mangituhe mberu 300 mwathani cia mutu wa ngano Ngai tutingirega mwathani uro marathima ni mamukire kirathimo kia Ngai mukahoyagira mundu ro coka na thutha toti andu ingi mathia mageka atia ni moya andu ingi muno marathimagwo muonago makari magithiaga ni moyo guo taru ongo ni ta mundu ongoro atonga thiino itura prophet ariaga taru go turahingura nyumba kuria ingiramwitire andu igana rimwe andu itura maiguaga mucingo ro ku na makari manene ni uguo tiguo nyumbitwo koguo Ngai amurathime muno na Steve ni ngwenda ukihaha nawe ugeithanie mwanake ni mwanake mwega muno mwanake Ngai amuririkanite nawe ugwete kiugo ro kimwe tuna nitugukena muno. Thank you Ngugi muriega ndi mwega njitagwo Steven tutawira na kambuni ya Terrain Africa itura riri anyu ni rigenetie ni undu oguo Ngugi ni nguongerera Ngugi 3,000 ko ni ngutumira Mr Chief 3,000 na Ngai amwende muno. Thank you. Nawe Simon ukunyongerera 2 nigethe hinge 10 ndikwenda kurutithia mundu uhoro soguo Ngai amurathime na mwike wega twina Helen thiini wa gikaro giki nake arutaga wira wa gutangatha ni oke nake tugeithio roha ni murata witu ni tukoretwo twinake ndamuna na mubuto ndamuna rita ria mbere muhurire ruhire tondu wa gwikira mubuto muriega tumukumie Yesu Kristo oguo Ngugi auga ti mutugo wakwa gwikira mubuto no riu ngwiritwo kuria turathie tondu ni tuokite hindi wengi kwina heho muno koguo ndona nie ndikuhota gukana na ngwire thie gikurutaga thi tondu nicio njikire mubuto ko munjohere muno njitagwo Helen Kibali Ambassador of Hope ndutaga wira na nyumba itu TV ngurehagira tabarira itagwo Kengeuka ko tuhunjagia Ngai na tabarira igukagira imwe kwa imwe o muthenya wa Tuesday ni wa keri ngina muthenya wa Friday niguo wa gatano kwambiriria thenya cia kiroko ngina thaa 7 ungikorwo ni wiroragira
niwe gogatuma SMS ngakugeithia na andu aria maragika kigeranio guo ngamuwicio guo mundu neigua wega akigwetwo handu niguo na ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni ahonoketie ngoro yakwa tirita riakwa ria mbere gukorwo guku ni njukite maita maigano na kwi mutumia umwe mutana muno uria waciarire Ngugi wa Karanja na Ngugi wa Karanja ni murata wakwa muno na reke ndimwire undu ndindaga ngiuga muno undu andu aingi matoi ati andu aingi ni monaga ta Ngugi wa Karanja ni undu wa wira wake ni muyo wira uria arutaga kana ni undu wa tabarire iria arehaga makamunyitithania muno na maundu mau no reke ndimwire ungiikara nake ona umumenye ona personal level mumenyane ni ukumenya ni muthuri mwitigiri Ngai muno na niendete Ngai na arata ake othe aya muona haha moka haha ni muigwa ta mauga ngaki mauga ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni ahonoketie ngoro yakwa andu aya ni andu ega ni andu njerete nao na makatuma nyende Ngai muno ati ona mungikorwo muimiario-ini uthie kuginyuka hanini ni magucokagia kiugo-ini andu maretikira gwetha athuri maretikira gwetha Ngai ri githia acio ti andu afata koguo ngatika muno ati Ngai nendete itura riri na ni njui muri andu arathime ati tondu ciana cianyu umwe uyu turona Ngai ekire maundu maya aumite guku riri ni itura rirathime muno na Ngai wa mwarothie na mbere na kumurathima na kumutuga muno na muthenya ungi Ngugi riu ukinjita ona ni ngukiuma kindu nigetha andu aya mauga andu marathimwo na ni ngarathimirwo hau niguo Ngai wa murathime. Thank you. Nituge Ngai amurathime, Ngai amuhe favor na Ngai amwike wega. Ni andu mangenagia muno. Mundu rau nicangaga muno ni mwanake uyu ndaiga witagwo Steve. Turiaga irio muno nake turiaga cabaci ithatu na we ndanoraga no nie noraga. Nie ndimenyaga ni atiekaga no Ngai akimurathime muno tondu ni mundu wa goro muno na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Ni mukenete andu a Ngai. Riu ndirenda riu nigetha twiharirie tutigaikare muno thiini wa gikaro giki ni tondu ni ngwenda mucoke kwanyu muciini na muhote gwika maundu maria mangi mothe na tuthi na mbe na gutungata Mwathani. Ndina murata wakwa muno nake etagwo George Jackie muteithiririe na akioke atugeithie ndagikoro imwe na ndirenda gukwira atumia ni matumaga athuri makene. Ndona athuri ha mwiritu ucio Heleni maguthe ukona taru muthuri ndirakiona akenete muno gutire mundu thira kuria wega tigani agika atia ithu tiguo guthiaga ni mwiragira kwibanga murega kwandika SMS niki mukandika ma SMS ngamugeithagia kuu uguo ta nyina Mose ngikena muno ngikugeithia haria nyina Mose Wanjiko wa Kageco guku nake ndimugeita rucio ni kazini yakwa Wanjiko wa Kageco ngamugeithio ugo mutumia wa thabu ni ndamuona haria guku ingitua kumutara guti mundu muthoni wa nyina wa mburu koguo nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno riu ndenda twiharirie nigetha tuigue kiugo kia Ngai gitumi kiria gitumaga twike maundu maya mothe ri hindi ndahonokire na ngira Mwathani ni ngwenda nderie kwira Ngai ni ngenda aikorwo niwe wahonokia ni ngwenda kumenyeka ati titheu ni honokagia andu na ukamacenjeria miturire na ngiambia kumatha Ngai muno na kwihinga kuria na kunyua nigetha njurie Ngai ekaga atia na ngeraga njira iriku nigetha arathime andu aria angi na ni nyonete Ngai ni acenjagia andu muturire na ngira Ngai muthenya uria ukandathima ni ngekaga undu wa guteithia na kugocithia ritwa riaku nigetha andu mamenye kuri Ngai thiini wa Israeli ni gutiri undu ngingigana na muhuro uyu wa riua tigo kumathaga Ngai na kumuhoya na kumuthaitha although ona ndimuhono kugu ni ndigitikira gwake macuru ni nditikira we kana we hena muhonoki prophet ahonokia guturage ritho ugu ati ugage wi muhonoku ni ukomwira nginyukia we eni nyina Musina ngenagia muno tondu ni murata wakwa ungiarakarire nyina Musina aigaga atirire nyina Musina ule ni athie na kuu ni atige kungia ni ndikomaga kanua gake oyo na aigua ure nyina Musina araiga ni uhoro wa ukaigua ni utiga gwetekera kugio gwe ugaikaraga wina ki tia kugio ni andu we etha Ngai no mumathe no twike wa kumutungata na njira njega so George uko tugeithie handu-ini handu ra tukire na uthiini wa gikaro giki Ngai ni mwega na hindi ciothe itura riri ndi hakuhe kumamenya nyothe na maritwa
na ngugenia makagia muno ti andu ingi mundu taru ngiuria Saimo wa Terrain athiite kwa gicagi marito mario eri maingi ni matharukire riu taru magana guku gokagio ni maundu maingi mawethi wa mbeca na ki maundu maria meciragia magace no ngugenya nake mugweta mundu na rito ritangithweta tura riri nyona ta oya andu othe guku koguo riri ngiuga ni no igwe ni ciarirwo guku tiri muno taramenya nginya twana tora turaciarirwo ira no arageta anga ni kao koguo njuge ati ngugenia mwendete muno na ni njui ni kirathimo hari inyue ni njui maundu maria mothe kaga athia na mbere na gwiciria andu itura riake ni njui wendo wake munene muno ni itura riri ringicenjia tondu gutiri kimenyo mugituire ngigorwo na ngugi angitatu na ri o mundu akorwo na kaundu gake areka ri itura githitie recenjia koguo na ciana citu iria cinja wa itura riri mathiete na kuguo makagea tuindo ni wega wewe muciari wi haha riria ciana ciaku merere uri ona wage indo ri tiana kuria ku wiki tia kuria wi wika coka itura ritu ukana huria undu eri uthio monia handu ukana kamutu andu magayani uguo ikatuma undu gaka na gaka uguo niguo tuthi na mbere na gukuria matura maitu kana tiguo andu itu na koguo undu wa bata muno tuthi na mbere na gwika atia na kumuhoera etiguo tumuhoere muno makiria niguo nake Ngai athi na mbere na kumuhingurira mirango kuria ringa andu makamuigua kuria etana magathikiririo niguo maundu maria hihi angikora giciria thiini wa mutwe wake abati gukorwo ekite ri ndui grace ndituraga rimwe ikaega atia igathira mbere ya maundu macio mathi na mbere na gucenjia uguo Ngai akorwo amuteithia nake ukorwo ithuothe twateithikira hau ithuothe Ngai wa moya marathime muno thank you Ngugi. Thank you Ngai nake Ngai arathimo ni Ngai ende twahingura nyumba kuria ni waturugeire irio ni mwari irio njega ni mwaiguire wega ucio niguo wira uria arutaga wa kurugira andu mena magongona na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ningwenda ku request andu aria marugamite ko mone handu meguikara haha niguo wega to no twimuhe indo ri tutimuhe murugamite kai mwena uyu nigetha ndungata ya Ngai ikihoya ri ikorwo ikimuona utaikorwo he nundu rakugiria ringi urugame kai mwena uyu andu aria mekuria ni metikire guka mwena uyu ni uru muno guikara na thutha wa nyumba wa mundu ni ndiramenya muretha keruru ndire na thina uri mamu wa Josephine ini uri mamu wa Josephine adefu ni ugwa ciothe ni ndimoe na maritwa no hote kumatwarithia haha uguo nyina boy ni ndamuona hari uguo nyina Njoki wa Msaswe hari uguo ni ndona othe ndimamenyaga ingitwa kumatara uguo the ni ngumatara ni ndona Jeni twathomana ki hari uguo na unjire ngwikirire 2,000 thimu-ini yaku twina othe guti mundu ingirigwo thiini wa itura riri Wanjiku ndamuona hare kana uria ti Wanjiku uria ni Gakure uria one uguo mundu itaramenya ni muthuri uyu arokire guku na kiremba ni mwa guku no escapement ni kitaramumenya wega u ni Gathuia etako ni Waithuki iyo Waithuki ndiona njihia hau wa Gicuhi twatiga miraco ni aragweta kaundu ndi hara mukinyetio horo ira wa Giceru hau mwaranirie hana uguo uria ni wakuria kwa Ruiru of course yes ndenda turugame na iguru nigetha tutathaie ritwa ria mwathani cucu wa Muniu ni ndakuona hau mwina nyina wa Munoru hau reke turugame na irugama na iguru nigetha tuthathaie ritwa ria mwathani Ngai wakwa wa magegania bai muhorere atumia mokire oi wa nduti nie ne kwenda Ngai umenyage nie tondu niji na ukanyenda ciothe irio ciakwa iria ndiaga nie ona nguo ciothe nowe weaga muoyo naguo niwe waheire nie ũngĩ hinya waku athaka mwewe muthenya menyagĩrĩra wega
maitho maku nĩ mambaraga nduma muoyo naguo nĩwe waheire ũngĩthengia hinya waku mwe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenya maitho maku nĩ mambaraga nduma ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ ngwenda mũno ĩkũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ĩhitho nĩ nene ĩrĩa ithuĩ twathamaki tũthiĩ tũkamoimbũrĩre ĩgũikio mahiga Stefano nĩahũrirwo ciana cia Ngai thiaga imwe na ũgĩ twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo ũrĩa mũndũ etĩkĩtie Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa Isiraeli tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani ndahoya ũhingũre matũ ma andũ aya nĩgetha makũigue na maigue mũgambo waku mũthamaki wa Isiraeli ndahoya andũ othe marathimwo nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ugai ameni ikarai thĩ na Ngai amũrathime no wikare harĩa ngũgĩ ndirĩ na mbara Mwathani agocwo nĩigana manjũĩ moe guoko igũrũ mũndũ othe ũnjũĩ nĩ ndaingĩra harĩa manja atumia ndĩmendete mũno tondũ nĩmatũciarire nĩ akĩrathimo ndaingĩra rora andũ maranjuka ũcio yo mũhunjia ũrĩa mwega thitowega ona andũ gwĩta wĩ mwega tondũ no ingĩre handũ andũ mauge ũyũ rĩ nĩarehe kĩmũndũ kĩrĩa kĩũru Bwana ape sifa rĩu njuge ngoro yakwa nĩ njega Jesũ nĩamenyereire na Jesũ nĩtũrĩ ndũgũ nĩkĩo anginyithĩtie haha ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnyamũra na kũndua ndungata yake ona kũkorwo ahete thayũ na akahe ũtonga wa ngoro Bwana asifiwe wa mbere itanahunjia tondũ ndikũikara ngũhunjia ndagĩka less than 20 to appreciate Shifu tũmũrĩre makobi mega ndaikara harĩa na ndeciria ũhoro wa Shifu na njĩra nene mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ matangĩtĩkĩra itũra rĩo rĩrĩa maũndũ ta marĩa ngũgĩekaga na ndirĩ ndaigua ena mbara na ũndũ ũcio Ngai wa mwaro kũrathima Shifu tũkwendete mũno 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 Ngai wa mwaro gũtũria mĩaka mĩingĩ na ndũkanage kĩndũ wa kerĩ tũcokerie Ngũgĩ wa Karanja ngatho nĩ tondũ andũ nĩ manathiĩ magathiĩ Amerika magathiĩ rĩngĩ mabũrũri ma kũraihu na makariganĩrwo nĩ itũra rĩao no Ngũgĩ nĩagĩte na meciria ma gũka tũma itũra rĩao rĩgĩe na andũ arĩa mena mathĩna akamateithia ugai Ngai wa mwaro mũrathima secondly wa gatatũ tũcokerie ngatho kambuni ya Train Africa ĩrĩa CEO wao nĩ Saimo ũcio mwana arũgama waria na director wake na Helen Kibari nĩ tondũ sometimes mwe nyenda ngarikĩra mũno tondũ mũndũ mũthĩ ndĩ mũrikĩru mũno ndienda maũndũ maingĩ reke Jesũ aratheka rĩrĩa mũndũ arikĩrĩte ndakũigua Ngai ũrĩa arenda Bwana ape sifa Saimo nĩ akoretwo arĩ a very big support na ndaiga ũguo tondũ ndĩ witness tarũ mĩtwĩre othe mũgũthi kũrĩa kwanyu yarehwo nĩ mũthuri ũyũ na ndaraheana tondũ ena nyingĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa kambuni ĩyo yake ya Train Africa nĩ kũrĩ na gũtambũrũkĩria arĩa matarĩ kĩndũ ũguo mũkĩhoya wiki-inĩ yothe mũmũririkane thikũ mũgwanja mũmũririkane muge Ngai arathime kambuni ya Train Africa na arathime Ngũgĩ wa Karanja Bwana ape sifa
nĩ tondũ harĩ ũndũ mũthũngũ augaga teamwork make dream work. Ngũgĩ angĩũka gũkũ one na kĩoneki gĩa gwakĩra andũ age mabundire no ahote gwake wike ndangĩhota gwaka. So Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũrathime. Ona andũ aya Ngũgĩ mokaga kwamba hema ici na rĩngĩ nĩtũthiaga tũkamatiga twarĩithie no gũthiĩ tũthiaga. It is sometimes ndaigua Ngai anjarĩria onokorwo ndikĩaragĩrio mũno rĩrĩa kũrĩ Ngai ndaragia maita maingĩ aragia rita rĩrĩ. Andũ aya othe a kamera na aya mokaga makamba hema Dithemba ĩno ĩkĩrũga ũmethere gabũri marĩe ũguo ũrandora hau ũmethere gabũri na ti nyama matarĩaga o mũndũ ekĩrwo gabaca kĩndũ ũkama appreciate na Ngai nĩagakũrathima ũmere ndamũhe thigũkũ o mũndũ athiĩ arĩe kagũkũ o mũndũ athiĩ arĩe kabũri na ndamwarĩrĩria rasi si hapo nimeweka kwa mtaratara nĩ igũrũ rĩa thana. Bwana ape sifa. Ndakwaria maũndũ maingĩ mũno tondũ mũnabii nĩ aragia maũndũ maingĩ mũno ningĩ te arata aingĩ mũno kuma gũkũ itũra rĩa Kabunge na matũra marĩa marigicĩirie no ndĩmwe ndamũria nĩ atĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai na nĩkĩo raini cianyu ciũkaga tondũ ndamũhoera Ngai nĩ aya virus yanyu na akahe raini cianyu. Bwana ape sifa. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega na njuge mũthiru nĩ anyitĩte guoko akanyita akandua mũndũ tondũ ndiye no hote kwaria maũndũ marĩa njaragia na nguga ũtoguo Helen oiga. By the simama Helen is my cousin na nĩtũtianĩte mũno nĩtwendanĩte nake mũno ũka lakini ndĩ mwĩre maũndũ ma Ngai raini cia Ngai ũngĩgacimenya is a girl that I love so much. Ndatigire hani hikie kairĩtu gaka hatigarĩtie hani tondũ nĩndakũrĩtie mwathani akumio ana andũ magakoragwo na family meetings. Bwana ape sifa. It is a very long story. Namnya ndekũmenya nĩ nguga ũguo. Ũrĩa andũ mathiaga ena mũthuri mwega mũno na nĩ arĩ twana twa kĩrathimo. Ũrĩa mwanake na mũirĩtu moranagia ta imagine ingĩkoria nĩ my cousin. Tũngĩaciarire mĩthũngũ. A story for another day. But I remember one time ũrĩa andũ me courtship makoragwo makĩaria umĩte kũmbarĩ cianyu ihana atĩa akĩanjia kũgweta Limuru na Limuru nĩ tũrĩ andũ aitha kũu Limuru na Kawangware. Bwana ape sifa. Akĩhappen kũgweta mũndũ my uncle wa haraihu ngĩmenya haha nĩ nyumeiri magithĩ ndũkĩ maũndũ macio to mega gũikia kazi ni yaku no nĩ gacong'i ona no rĩu ngĩmenya nĩgetha ndĩrĩhĩrie nĩgetha ndikakoragwo na ũru wa ngoro ngũhikio kairĩtu kangĩ gathaka otake. Bwana ape sifa. Na rĩmwe nĩndĩũka nake nĩgetha mũmuone. Bwana ape sifa. Ndekire ũhiki 2016. Bwana ape sifa. Na ngĩhikia mũthũngũ niĩ ndingĩhikia mũndũ mũirũ. Bwana ape sifa. Mwathani akumi Jesu agocwo tondũ gwitũ nĩ Nyandarũa ndagĩcoka hikie mũndũ wa Nyandarũa kandi na saitani. Mwathani akumio nĩgetha hikie mũthũngũ nĩgetha agarũre itũ anderire ngũgĩru ndacoka kũnjũkĩra. Bwana ape sifa. Tukiaria augaga atĩ anga nĩekũnjetĩra athũngũ a Amerika moke magĩre mũthũngũ nĩaharĩire gũkũ Kenya akĩrwaraga homa. Bwana ape sifa. Ngai amwĩkega na mũrathime. Gwathome maandĩko me thĩinĩ wa 2 Samuel 18 kwambĩrĩria 9 hau ngũgĩenda gũthomere nĩngenaga gũgĩthomera nĩgetha tũthiange nĩgetha andũ atũmahe mũtu nĩgetha marathimo tũrathime nyũmba tũthome ĩyo Biblia ona tũthome na thimũ. Na nyina wa Ngũgĩ rũgama nyina wa Ngũgĩ ũka maitũ nĩ ngwenda na Ngai ndũgĩũke haha. Aya reke mũtumia ũke tu kĩo kĩarũrie oro haha anjĩtaga atĩa Mr. Gathuru eko nĩ athire erĩtwo anjĩtaga rĩega mũno na nĩngenaga. 2 Samuel 18:9 gĩkũrũ kau kĩanda geithania maitũ. Ngai akumio. Amen. Ngai agocwo. Amen. Ona nĩ ndĩ na thayũ ona gwata kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no ndĩnyitĩire Jesu mũrũ wa Ngai na ngakena rũcinĩ rwa mũthenya mahinda ma mahwainĩ mwega nĩ kũnginyithanĩria ndĩ na thayũ na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kũrĩ ingĩ na matinakinyanĩra
no niti kwagirira njagirire mbere ya maitho ma Ngai no nĩ tha ciake imũringire na acoka kũndirikana. Nĩ ngenete rĩrĩa nguona mũhano ũguo na ngoiga Ngai amũrathime na mũrĩithie ona mũtungatĩre ona cio ciana cianyu irotuĩka cia gũtherema. Ngai arokumio nĩ tondũ nĩ Ngai waringire kĩama ta ũrĩa aringire hĩndĩ ya Isiraeli. Na niĩ ngoro yakwa ĩkaigua ĩkenete na ĩkaraha ciama cia Ngai nĩ tondũ watũrĩra Ngai hatirĩ hathara ona no baita ũrĩonaga. Ngai arokumio. Ngoiga ndirĩ kĩndũ nyonete ingĩmũkũrania nakĩo kana kĩngĩndigithania nake. Ngai arogocwo. Nĩ ngenete na nĩ ndĩmwĩraga o kaingĩ atĩ no mwanyona njekehete ũguo ti kwaga njagĩte kũihũrĩrwo. Ngai arokumio no nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ngai arogocwo. Na no kinyagia ndute thĩnjo yakwa tondũ ndingĩthirutĩrwo nĩ mũndũ. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ndaririkana kũrĩ aingĩ marwarire makomire ndĩrĩ o mũrwaru na niĩ Ngai nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Ona ngũiguĩte ta itangĩhota gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no ndera Ngai ũhe thayũ na ũhe riri na ũge gũkinyithia nginya thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Wambũi. Ngai arogocwo. Ndiramwĩrire atĩ ndwari ihana ta cira wa mũgũnda. Ngai arogocwo. Na Wambũi nĩ igũrĩrwo tha nĩ Ngai nĩ tondũ Wambũi aikaraga na mũrimũ toguo njikaraga naguo. Ngai arogocwo. Na nĩ atũheaga ciana ici citũ kĩndũ gĩa gũtũtungata nakĩo. Methigari nũmu na methigari cia gũtũrangĩra. Ngai arogocwo. Nĩ njugĩte Ngai arathime ciana ici ciakwa ciothe ihane ciakwa. Ngai arokumio. Ngai nakongagĩrĩra ithe wa Mbureco mbeca tondũ nĩwe ũndungataga. Ngai arokumio. Nĩwe wacokire ithenya rĩa ithe. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ kwĩragwo gĩtĩ kĩa mũndũ nĩ arehagĩrwo mũndũ ũngĩ wa gũikarĩra. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Na Ngai amarathime magĩcoka kumagara amairigĩre mwena na mwena na thutha na mbere. Ngai arokumio. Na mĩhuko yao ndĩkanage kĩndũ na matikanaimagare magacoka moko matheri. Ngai arogocwo. Ngai arokumio. Ngai aromũrathima. Amen. Mũciari ũcio nĩtũmwendete tondũ nĩ waciarire njata ĩno ĩtũteithagia. Amina. Thank you. Wakiona fulana ĩrĩa ĩkĩrĩte ya Kenyau. Andũ arĩa matoĩ fulana icio hĩndĩ ĩrĩa ciumaga gũkũ ciekagĩrwo nĩ atumia anini. Ninaka yeye arĩ na ĩmwe. Thoma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ kwambĩrĩria mũhari wa 9. Samueli wa kerĩ 18 kwambĩrĩria 9. Kwambĩrĩria 9. Nake Abisalomu agĩturanĩra na ndungata cia Daudi. Nake Abisalomu agĩturanĩra na ndungata cia Daudi. Nake Abisalomu nĩ kũhaica ahaicĩte nyũmbũ yake. Nayo nyũmbũ ĩyo ĩkĩgera rungu rwa honge ndumanu cia mũgandi mũnene. Naguo mũtĩ wake ũgĩkĩnyitwo nĩ mũgandi ũcio. Nake agĩikara acuhĩte rĩera-inĩ. Nayo nyũmbũ ĩyo yamũkuĩte ĩgĩthiĩ na mbere. Nake mũndũ ũmwe agĩkĩona ũndũ ũcio akĩra Joabu akiuga atĩrĩrĩ nyonire Abisalomu acuhĩte mũgandi-inĩ. Nake Joabu agĩkĩũria mũndũ ũcio wamũheaga ũhoro ũcio atĩrĩ kaĩ wonire ũndũ ũcio na wakĩaga kũmũguthĩra hau? Kinyĩra hau na Ngai akũrathime. Amen. Mwathani akumio. Mwakua imeni ni akĩrwo microphone ngũiga thĩ. Na mũri ũngĩona mũndũ arauga imeni ũkamenya nĩ wa thiritu ya Saitani. Ĩni rĩu kwa kuga imeni rĩ thĩ mũtirarigire kuga imeni nginya mũrainũkia mwanake wanyu. Rĩu nĩ thuraku ici ndĩraigua thuraku irathi igatahĩrio mbakũri ya cumbĩ igekĩrĩrwo. Mũtathaithe Ngai na kabere ti hega. Mwathani akumio. Jesu anenehe. Na nĩ wega gũkorwo mũndũ nĩ mũhonoka ikara mũhono. Jesu akumio. Mũndũ agaikaraga wĩra ũrĩa ararutwo agatwara na ciĩko ciake. Mwathani akumio. Tondũ tũtigũtũra gũkũ mũhuro wa riũa mũno. Mwathani arogocwo. No mũthia kĩoto nĩ gĩkarũgama. Jesu akumio. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Abisalomu na ndigũikara mũno tondũ ndĩamenya mathaa nĩ mathiũ mũno. Twacererwo mũno ngũgĩ na Ngai atũteithie. No ithaa rĩrĩ rĩa Ngai. Tondũ Wambũi nĩ tũmwendete mũno na mwanake ũyũ wake. Na Ngai ngũgĩ akũrathime. No kũgĩa maũndũ maingĩ mũno. Ndamũra mũthĩ ndĩigua ndĩmũrikĩru mũno. Mwathani akumio. Jesu arogocwo. Maandĩko matũra hĩndĩ ĩmwe Abisalomu agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa mbarathi. Jesu akumio. No igũrũ twathomera tũra agĩturanĩra na ariũ a
Daudi mwathani arogocwo ni tondu kuri kindu kwari kirikaniro kiari kuo mwathani akumio hindi ria turanire na ario a Daudi mwathani arogocwo thiini wa uthamaki wa hindi iyo gutiathiagwo na protano ina Saimo Jesu akumio gwathiagwo na mbarathi gugithio ita-ini ria mbara mwathani arogocwo no ri mbarathi-ini Absalom mandiko matwira atiriri akigera thiini wa githaka Jesu akumio kiari gitumanu muno na mandiko magai matwira atiriri mbarathi ni atengerete muno akihata muti iguru njuri yake akihata muti iguru Jesu akumio na gukioneka mundu umwe tondu ari bururi wa Daudi Jesu akumio haleluya riria hatete muti iguru mbarathi igithie na mbere mandiko matwira mundu umwe na nagwetwo ritwa akiona Absalomu acuritie muti iguru Ngai akumio mwathani arogocwo no ndaigana kumuteithia na ndaringirwo nĩ tha kuona mundu ucurĩtie mũtĩ igũrũ ecũrania mũtĩ igũrũ nĩkĩ kana muoyo kana ndarĩ muoyo mwathani arokumio nĩ tondũ itũra rĩrĩ gũtiagĩte rĩngĩ andũ mehotete mangĩteithia Wambui mwathani arogocwo nĩ tondũ Wambui ararĩ mũtĩ igũrũ Ngai akumio rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na no kũragĩte mũndũ ũngĩhota rĩngĩ kwaga kũmũteithia Ngai akumio no ngũgĩ agoka nĩgetha mũrute mũtĩ igũrũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no mũnene Wambui tena thayũ mũingĩ mũno athire ngena riko rĩake na mũtũrĩre wake ona ngĩigua kĩa kĩnene mũno mwathani arogocwo Jesu akumio thĩinĩ wa ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo Ngai nĩ egũgũtũmanĩra Ngai nĩ egũgũtũmanĩra nduge amen nduge amen nduge amen tiete hawe nĩ tondũ wa kwĩhoka mũtu ndũngĩaga Jesu akumio no wĩha nĩgetha wone mawĩko ma Ngai mundu ucio mandiko matwira atiriri ucio ni Absalomu acurĩtie mũtĩ igũrũ agĩtegera kwĩ mũndũ wetagwo Joab mwathani akumio na nĩ kwarĩ na ũthũ gatagatĩ ka mbarĩ ĩyo ya Absalomu na Joab mwathani akumio hĩndĩ ĩrĩa ateng'erire kwĩ Joab akĩra Joab Jesu arogocwo nĩ ngũgereire barana na ndakora Absalomu acurĩtie mũtĩ igũrũ mwathani akumio nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ uragire kwa itimu nikirigatho muthece kana munine mwathani akumio ni tondu kwi mothamaki marwagirwo ritwa ria Ngai rirotuteithia Ngai aroturirikana tutikanekore hatĩka-inĩ tutikanekore moko-inĩ ma andũ arĩa matwendagira maũru tutikanekore hatĩka-inĩ ya andũ arĩa matũcaragia nĩgetha matwanange Ngai arothera mĩtũrĩre itũ Ngai arothera mĩtũrĩre itũ hĩndĩ ĩmwe tokire ngũgĩa kĩoya rũgano rwa Wambui kiuga hĩndĩ ĩmwe mwanake wake nĩ arwarire na agĩthiĩ kũrũgana gũkĩenda atĩ nĩ kũrĩ hiti na gũkĩanda makĩmwetha Wambui she's a funny woman kiuga nĩ mbũ augire tondũ ethire mwanake ũyũ na gũkinyire thaa ĩmwe na nuthu arageria gwetha kamwana nĩ ihitie mũrĩhire akĩmenya kĩrĩa gĩũka ngũthanda mbu ĩmwe ya mwaka Jesu akumio thaa ingĩ nĩ ya kwĩgũrũkagia kĩũndũ kĩrĩa ũragerera tondũ andũ matingĩhota gũkũ-understand mwathani akumio kwĩ situation tũrona maitho maitũ ũkona rĩu harĩa hakinya Ngai atangĩndeithia andũ nĩ maremetwo nĩ kũndeithia Jesu akumio na mbia yake nĩ yamũteithirie augĩte amwethete mathamana no rĩrĩa athandire gĩbu andũ amwe magĩthi mwena ũcio angĩ magĩthi mwena ũyũ na mwanake ona acokire wa kuonekana Ngai ndakareka gũkua premature death thĩinĩ wa family ĩno to ũrĩa Ngai atũraga muoyo na ikoni kĩgongona kĩarutirwo kana andũ mathire magĩthĩnja rĩu Jesu nĩ okĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ o taguo acenjetie mũtũrĩre wa Wambui gũkũ gũtikagĩa na thĩna gũtikagĩa na kĩeha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rwa Jesu rũhĩ rwega na ngũgĩ nĩ ngwenda gũkuithia mũrigo ndĩ thĩinĩ wa Ngai njiyũrĩtwo nĩ ũhoti wa Ngai itũra ndũrĩkĩtie wĩra no wĩciria nĩ warĩkia wĩra no rĩrĩa ngũikarĩte hau Ngai nĩwe kũndeithagia no kũrĩ andũ ũgũthiĩ na mbere na gũteithia ũguo kĩrĩa tũkwenda Ngai aigane mũthuri ũyũ na amũteithagie na amũmenyagĩrĩre nĩ tondũ assignment ĩrĩa Ngai amũhete ona ndarĩkĩtie itũra rĩna mathĩna maingĩ ngũgĩ nĩ ngũkũhoera Ngai ũrĩa ahoyaga Ngai wa maathani 10 nĩgetha agũteithie tondũ kũrĩ andũ marabatara gũteithio gũkũ cifu andũ nĩ aingĩ rĩu tũkwenda Ngai amũhe andũ arĩa maranyitagĩra kĩoneki gĩake amũhe partners mena mbeca nĩgetha orota nyũmba na orota mũciĩ mũna ndagaikarage Ngai atamwĩkĩte wega mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ndeciragia ũhoro wake nĩ ndarigirwo ũhoro wa ngũgĩ tondũ ndarĩ na interest ya gũtuĩka MC kana MP ona mũigua akiuga twakĩte nyũmba nyingĩ mũno nake kũmũrĩa twamenyanire
ngathie ngarora wira uria weka ona kungine munagia atiriri ta kumwe totwarire ngombe kwa na thina muingi muno andu maritwo ni ndu ciana ikare ni ndu na tungitwathire tugikora kundu kwina mathina maingi anga mutumia na ciana 10 naki ngimune nuririkanaga andu acio makigura ngombe akimateithia ciana igikirwo thukuru ngimune nuthia kurora andu acio akija ni Ngai anjira ndahe assignment ndarikia ni guthie thia ni thia kurireria mwathani akumio kungi ngimuria kuna no athire kurora kana ngombe ni agiciarire akijona namba cia andu acio ndi tondu ni Ngai aheaga assignment ndarikia ni guthie thia mwathani akumio namwe ni atumia nini muno Jesu akumio ritwa rangari rogoco uguo kiraingira ni tukatha muthuri uyu na tumuhere Ngai amwe ngoro nene ritwa rangari rogoco ni tondu matuku maria turatura kwina mathina maingi muno andu matangiciria mundu na uria ungi andu matangicaira mundu na uria ungi ni kuri na thina ari na rithe witu Ngai arotuteithia ni tondu mundu wetu Abusalomu ndari na oru mwathani arogocwo no mathina mamukoreire ma rugendo Ngai akumio tondu agikahata kihua Ngai-ini ri ndigwiciria ari intentional na riu hau niho kiria kininirwo mwathani arogocwo Ngai aroetekera muthenya wa umuthi no gukorwo kwa andu maturite mathekaria ciana ciaku no gukorwo kwa andu maturite maratata mucii waku no gukorwo kwa andu maturite makwendeire oru Ngai aroguthara moko-ini ma andu acio etekera tukuga amen urathimwo ni Ngai mwathani arogocwo na ningwenda kumuna ndi thiini wa Ngai andu ingi ni guthekera mathekagira mundu ona thina mwathani akumio Ngai no egutuma umire ndokire kuria kwa Ngugi nyumba hige tari njake na riu ona makite mucucu wa kirathimo kuri ona mbara kuri ona mathina maingi muno mwathani arotuiguira tha Ngai arotuteithia no korwo thina ucio wagukorereire ni mundu wa urorire akiuga ndakaimira uyu ndageteithia ndarugama guku kabunge ndita munathi njuge Ngai arokuhatura moko-ini mao Ngai aroguthara moko-ini mao ni tondu Abusalomu ari au muti iguru ni ndona ageragia gwiteithukithia na mathango macio ni ageretie gwiteithukithia na kiuanga kiu no gukiaga mundu ungimuteithia tiatu wambu ndarahoyaga Ngai na tiatu wambu ndari athi kanitha Ngugi anoko ni oikaine kanitha-ini ko no ni kwagite mundu ungimuruta kihuanga iguru. My message today ni tondu mathina no tuone Wambui na no kuria ngimena mathina maingi kina gukira Wambui no ni atiriri hau ucurite kihuanga-ini ni mathina ri Ngai arogutumira mundu wa gukuhatura Ngai arogutumira mundu wa gukuhatura Ngai arogutumira mundu wa gukuhatura hindi ĩngĩ tuoka Ngugi ri riki ugama ndikuwi mana maritwo ni ndire memory ya baby na dread ndaigwire Ngugi amwira atiriri ni akumuhe 10,000 na tungithii ni atigiria munengera ni kure metagwo destiny connectors na destiny connectors ndabatara gwikira maundu ma milioni no heo ciringi 100 ni muna ricenjie muturire wako nonete Ngai kandu onete Ngai mwathani arogocwo ndirona Ngugi na interest ya mwiritu endaga tu kumuteithia tu eteithie rugamie aume thiini wa kihuanga ndahoya meri etigarite iri gutire mutahatite handu Ngai arotuhatura ugai amen ugai tu amen karathi no rathimo ni Ngai andu ingi ni matwirori na mathina maria mothe twinamo na ningumenya fareo ni agereirwo ni andu ingi tondu fare ragera barathi ni fare geragirwo no guti mundu igana kuruta Abusalomu thiini wa kihuanga Ngai arotuma in the situation that is making you cry, the situation that is making you suffer, may God send a destiny helper in the name of Jesus. Ni tondu andu ingi ona tungiuga twina mathina andu matingi to understand ona tungiuga turagerera bara na mirimu na mathina andu matingihota gutwerewa no ndumwe ngohata ndungata ya Ngai thiini wa kiundu kiu andu matangihota guguteithia Ngai arotuma muraika wake nigetha kugie na njira mwathani arotwika wega mboini hari undu mwegenda gukwira nigetha njikare thi
Maũndũ ma Ngai aragwĩkĩra nĩgetha ũmũkumie. Na nĩtũkũhoera Kamau, Ngai nĩekũmwĩka wega. Tondũ Kamau ndegũkua nĩegũtũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arekire maũndũ macio aragwakire nyũmba icio ciothe aragwakire ndacitara hau ndona ũrĩa ciĩ nyingĩ. Riko na nĩ kũrĩ kũndũ andũ matarĩ mariko gũkũ. No wega kũhe riko, agakũhe bafu, agakũhe nyũmba ya gũkoma, atĩ ona ũngĩcorwo nĩ ageni matingĩaga ha gũkoma. Ngai aragwĩkire ũguo nĩgetha ũtũre ũkumagia rĩĩtwa rĩake, na nĩgetha ũmũtungatagĩre. Nĩ andũ aingĩ nĩ manaria ũhoro waku itũra tondũ Ngai nĩanjĩra ndikarĩte hau. Andũ manakwarĩra mũno wa mbũi, andũ manaria no korwo ciana ciake mwana ũcio wake wakuire, no koguo ciana ikoragwo, no korwo nĩ athire kwaganga. Ndamwĩra ta mũnabii mũtumia ndathiĩte kũrũra kwa ngoma. Harĩa mũndũ ekoraga thĩinĩ wa kĩũndũ, karigwo no ngĩkũruta kĩhũa-ng'ainĩ. Athani arogocwo. Ndũkahiũage gũtua cira, ndũkanatuĩrĩrwo cira. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ciana ciake ikoragwo ciĩna mathĩna, ona kana ikanyuaga njohi kana igatindaga kambĩ. Mwathani arogocwo. Ithuothe tũngĩenda tũrere ciana citũ igeteithia, makaumĩra magatuĩka kĩndũ. No rĩmwe nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyagĩrĩra mũndũ agakorerwo nĩ kĩũndũ ũtangĩhota andũ mage gũkwerewa. Tũkiranĩrĩria rĩ narĩ ithe witũ, tondũ Ngai nĩ mwega. Ngai aroteithia ciana cianyu. Ngai ateithie ciana cianyu. Na nĩ ngũhoya ũndũ ũmwe ta ndungata ya Ngai. Mwathani arothera ciana cianyu kambĩ, amathare kũnyua-inĩ kwa njohi, amathare tu tondũ Ngai nĩ atharanaga. Rĩu ningĩ amakũre tu nĩgetha magatuĩka kĩndũ. Na ndahoya ũndũ ũmwe ta ndungata ya Ngai, nĩ twarega ikuũ cia ciana nini, na twarega ikuũ cia anake arĩa mangĩteithia, na nĩ twarega ũnyui wa njohi. Ona mĩciĩ yao Ngai aromateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arothera ũru wothe wĩ itũũra rĩrĩ, na tũgũndarangithia magũrũ ta mũnabii wa Ngai. Joshua akĩũra kũrĩa guothe akarangithia magũrũ akegwatĩra. Ndahoya rĩu mwagĩrĩrwo nĩ mahinda, rĩera rĩmwagĩrĩre andũ a itũũra rĩa Gabunge. Kũrĩa kwĩ ũru Ngai aũthengie, na ĩkorwo kũrĩ marakara ma Ngai, Ngai aromathengia. Ngĩikara thĩ, mũtige kũhũra ndungata cia Ngai, na mũtige kũhũra anabii arĩa Ngai amũrĩte, na mũtige gũcambicũra ũhoro wa Ngai. Mũndũ ũrĩa mũthingu aikare mũthingu, na ũrathi kũhoya ngoma na kũhoya ũrogi na ũganga, Mwathani ndakareke ũthiĩ haraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ gũkũ no njũĩ kwĩ matigari ma Ngai marĩa Mwathani athagathagĩte nĩgetha mathaithanĩre itũũra rĩrĩ. Ngai amwĩkega na amũrathime, mũtũũrio nĩ Ngai. Thank you. Ugai ndungata ya Ngai rorathimwo nĩ Ngai. Thank you. O toguo prophet aroiga, ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Kahumbu. Ndĩrakora mũtumia wĩna ciana kenda igũrũkĩte ciothe ciake. Ndĩrarigwo kaĩ thĩ ĩno ĩtũraga maũndũ marĩa mangĩ. Ona ũkĩnegenaga ndũngĩaka ũndũ ũngĩra Ngai nĩ wega. Na ũmenye aciari ake nĩ makuire, rĩu mwarĩ wa nyina nĩwe wahikĩte kũndũ, arabindũra ime kũrĩa ahikĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ku understand ciana ciao tiga oro we. Tondũ andũ a itũũra no kũrutithia marutithia, monire bunda cia kũmarutagĩra wĩra, tondũ atĩ ciana ici itina mũtwe mwega. Wĩna gĩtũmi gĩa kwĩraga Ngai nĩ wega. Na tũgathiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na kũhoya itũũra. Niĩ nĩ njĩtĩkie itũũra rĩrĩ ritũ no rĩcenjie, na nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ mekũgarũrũka. Na nĩ ndĩrabanga mũthenya ũmwe nĩ tũgũka tũhoe gũkũ. Angĩkorwo Ngai nĩ mũkenda ndĩmũhe thigũkũ, hĩndĩ ĩyo yakinya prophet nĩ tũgũthondeka mahoya, tũke tũhoere itũũra rĩrĩ ritũ. Tondũ rĩrĩ twarĩhoera Ngai no gwĩka maũndũ ma kũgegania. Andũ arĩa moĩ gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka, na andũ arĩa mathiaga gwĩka ũru mathiĩ na mbere na gwĩka ũru. Ndũkananogio nĩ mahoya, Ngai nĩ acokagia mahoya. Na Ngai nĩ arĩ itũmi nyingĩ mũno cia gũtũma maũndũ mahanĩke. Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũgomane haha ũmũthĩ ena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, tondũ Ngai nĩwe. Mũngĩerirwo atĩ nĩ niĩ ngahota gũcokanĩrĩria andũ ta aya, magũtiarĩ na gĩtũmi kĩiganu, na niĩ ndibatiĩ kũrũgama haha, no nĩ tha cia Ngai nyingĩ citũmĩte oro ũguo. Nĩ andũ aigana mathiaga makagĩa na marĩtwa na maticokaga kwao, no nĩkĩĩ tũhoyagĩre, mũhoyagĩre mũno, tondũ niĩ ndaũragia Mwathani arĩ korwo wahe mbeca, ĩkorwo nĩ ũhete mbeca nyambe njoe kĩragita, nyambe nĩme barabara ici ciothe, no rĩu rĩ ndikĩrĩ na hinya ũcio, ndikĩrĩ naguo. Na ingĩrũgama ona gĩtĩ mũtingĩthura, matingĩgũthura, niĩ nĩndĩmoĩ, niĩ njũĩ. Tondũ na nĩkĩo Jesũ Kristo oigaga atĩrĩrĩ, ambĩrĩriai kũhunjia kwanyu Jerusalemu, tondũ Ngai nĩ amenyaga Jerusalemu andũ anyu matingĩkũthura.
Julia iniki. Tondu wa mbere ri, ringi he handu mwathire mugikuruhanira na mami. Mahitia ma mami ugeka atia? Ukajigirira. He handu ningi ukaiga atiriri, ni kwenda andu makoma mahana uguo. Na ningwenda nitwacererwo hanini na twacererwo muno tondu ningoretwo ndina ihoya rimwe prophet utanokira. Ndirahoya Ngai atuhe ngari rori imwe nigetha twatua gukira no indo turioyaga tugekira tugathie. Taru rucini ngari yetu kwenda tukeneo Steve. Wage itinathie ugethe no egathuke no no ko tuma na ngari itu na ni Ngai ni egutuhe. Toima ha turenda guthi gwa Kanyandarwa. Tugwaka na ukunyandarwa kina ngofu. Na turabatara uri ya gutwara kuu. Toima ha ni turathie Gaturi Murang'a guthi kuruta wira wa Ngai nigetha ritwa ria Mwathani rigocwo. Koguo ni ngwenda tuhuthire ro ndagikoro nini tu muikarire ro uguo. Prophet witikire tuthie kuria tuhoere nyumba ya Wambui twahoera tucoke tuke haha tumugaire kamutu karia tuinako na Ngai ni ekumurathima. Ndimwiraga atiriri we ndungiuma gwaku ugire mutu Ngai ni akurathimite makiria ya uguo no ukaga haha ni tondu wa kwenda itura riaku ati Ngai agikira ria ngiristini nawe wakorwo wi handu hariku na ndukanaigua handu Ngai arathimana ati wige wikare kuu uguo. Aca thie ho wone uria Ngai ekaga atia ekaga maundu maria mangi mothe. Ni ndekaga atiriri muthenya umwe ni ndi gwakwa kanyumba gakwa kari ka ndoro ndaikara kanyumba takari kari ka ndoro na twakire my brother Mungai na ni haha ndatemirwo haha uguo ngiaka kiubu giakwa ngiakira andu aria maikaraga nyumba ta ici ona ni ndaikaraga yo ni njui mundu uria iguaga na Ngai ni akugeragia thina nigetha ugatuka kirathimo kuria andu aria angi. Na muthenya umwe ndiku ni ndaturagia ngahoera radio ndiminyitite uguo ngera Mwathani o ta uria turaga muoyo nie ni njui ni ngoneka ni ngatuika ni ngaingira TV ni na ngahoya Ngai tondu ni njikana ona ngiuma guku nie Saimo gwitu gutiari na thitima gwitu ndionete TV na maitho. Koguo ona Mwathani gukorwo andu arite TV ni ndironeka the othe ni kuete hinya munene wa Ngai nigetha nginye hau uguo nginyete. Na ni ngwenda kumiriria atumia we ikaro giki nyina amuhe ndukanariganwo ni kuhoera ciana ciaku. Wewe ndagutuika ndagitari ono ngondo atwikire ni uciarite. Wewe ndagutuika wewe ndagutuika roya ndugakue ngoro tondu Ngai ni akuhete ciana no ukona ciana ciaku rurona ni ikinyite uguo wina twana twaku. Uguo niguo Ngai arutaga wira. Kioneki giaku gitithirite Ngai no egwika maundu ma kugegania. Na riu ri wega wa Ngai ukinyagiria uria mundu ekwe. Koguo ni ngwenda tuhuthire ro ndagikoro nini tu prophet na gitio kinene tuthi tuhoere nyumba ya Wambui mugukira na Wambui na andu anini na ikorwo Wambui ndagwitite umume thutha uikare ro handu ariku uhenjio ni ma. Koguo Wambui ni ngwenda gukurequest witikire kwarahuka na bethe arata aku maigana ona nigetha tuthi tuhingure mucii no ukinuka ithuĩ ndũgũthiĩ. Ni muonete nyumba icio twakite kuria twakite nyumba nyingi muno kwa ni muguciona na ni njui Ngai ni eguturathima na atwike wega twarahuke na iguru. Sorry tuikare thi prophet warahuke uthie kuria tuthi tumuhe nyumba yake Saimo Steve ni tuthie kuria Wambui ndukire mami mutiukire ukione murugo wira uria makirutite ni uguo ona uria araruria na arata nini tu tuthie nigetha tuthi tuhoere mucii ucio na twohera mucii ucio nigetha tuke thiini wa giikaro giki na nigetha twote guthie na mbere. Ni nguonete gathoni guku na nginyo tiei mukonera Mwathani arutite wira na tucokie ngatho. Ndona mama ndungu ni okira mama nawe thii ukone uria Ngai ekaga uhoro ni mwega muno. Takuhoya Mwathani thiini wa ritwa Yesu Kristo ni tuka mbere yaku Ngai witu nitwacokia ngatho tondu wa ihokeku waku Mwathani na tondu wa tha ciaku Ngai witu nuririkanite Wambui awa muthingu ndukamuhe nyumba ria rituraga muthamaki wa Israeli twahoya ithe witu ndicio thithikite na nyumba ino nigetha igakwo Mwathani karugama Ngai ithe witu mundu othe tamburukite ukutikire kumurathima twatheria nyumba ino Ngai witu ona riko ona nyumba ya toro Mwathani ona nyumba ya Kamau Mwathani twacitheriria ciothe Mwathani twahoya ituike cia kirathimo miturire-ini wa thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roko na gucokia ngatho kwendaga Wambui ni tondu ni ndaigua nirio twakumenyire nario utwire ni gatukuhingurira nyumba. Amen. Asante Saimo. Kituhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa Yesu Kristo ntuka mbere yaku muthamaki wa thamaki kwitukira ithe witu
maguta na kuitukira mirango muthamaki ni gukoragwo na maundu maria maingi muthamaki wa Israeli twavunjanga magongona mothe maria mangikirwo murango-ini maria mangigiria ithe witu wa mbui agena maria mangituma wa mbui agena ithagathago ndari turaga thiini wa mucio muthamaki wa Israeli twahoya ithe witu magongona maria mothe mana mai mathua managiria mathereme kuhitukira hinya na mathani iria uhete muthamaki wa Israeli ni twamura nyumba ino ithe witu imatuikire ya kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru amen. Ari muthamaki wa Israeli kwitukira wathani na hinya iria uheta ndungata yaku mwathani twahingura nyumba ino ya Wambui thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru amen. Saimo Jehova nitwacokia ngatho ni tondu wa nyumba ino ya sitting room ingo ciothe marikaraga thiini wa sitting room ino muthamaki wa Israeli matirikara magicira maundu moru no marikara nigetha makaranageria makagia na thayu kungigacera mundu gutonya mundu wa kuma kuri kana wa gukuhi agitagwa gukoma kana gwa kurarira magaikara thi na makaria ukagia na kirathimo thiini wa ritwa Jesu Kristo no twikira wa mbui kirathimo gucera ihuruka thiini wa nyumba ino mwathani igatuikaga thayu kuri we na kirathimo kuri we ndatherithia nyumba ino ya sitting thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru amen. Twatherithia metha ona ite thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru okaga thukira gacoka gathie amen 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 amen. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo nituka nyumba ino ya toro nitwahoya ithe witu araikara matungataga andu aku hindi merigitwo me bururi wa toro ithe witu Wambui ekonaga iroto na cionekire ciumanite kwa Ngai ndakanacirwo ni maroho maria moru manyariraga andu ria me bururi wa kwirigwo no indu ambirira rikomaga thiini wa uriri muthamaki wa Israeli akagia na kirathimo retie muraika ithe witu no riagira andu ndumiriri igathoka mutungataga na njira ya kiroto kana cioneki ona gwata mugambo ndatherithia nyumba ino ya toro na uriri uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru githathai na githeria gituikira Wambui kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru amen. Rafikare thi ndagika imwe ana mekota wikara thiti icio Saimo Wambui ko ikare hana shifu Raham Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo nituka mbere yaku mwathani nituikaria kirathimo giki thi ithe itu wa matu-ini nyumba ino ndikanarĩo matikanathie njaga na matikanahũte gutikanage mĩrimũ Ngai ithe witu yoka andu maumite bururi wa kuraihu mwathani makagia na kiruko thiini wa nyumba ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio ona roho mutheru amen.
nitwatharia nyumba ĩno mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Tũkĩngĩre kĩrathimo. In Jesus' name. Ekohe na ndumena kuria thutha one wa weru agikuhe na ndumere moke mwena uyu wa weru tutigatige mundu na hau thutha moke ginya mwena uyu one uguo mundu wothe mwena uyu mundu wothe mwena uyu mundu wothe mwena uyu wa weru hena mundu na hau tuke mwena uyu tuhurie mwena uyu haya tuke mwena uyu ukai haha mbere one ugo nyina Josephine niki uregire mwena ucio nduke mwena uyu nyina Josephine wathia kantha wa FIC mathoma na mami na wa Dani ndiye kuria thire ndanoka guku andu aria mekura turugamite ni tukei mwena uyu tafadhali ni mekuigua watwarithagio kahora wa Mbui nduke nao nducia cio mwena ha one uguo ndona muthoni kazini yakwa haria gucia andu acio mundu wothe urugamite tuikare thi mwena uyu tafadhali one uguo wa weru andu acio me hau we mere moke haha mbere one uguo thank you ndireka uguo nigetha riri twato kuheana mituri tukuhe wi wa mbere no riu ngwetire na nduretikira guka ni kwenda ku request undu umwe ri mwana tatu ri andu igana ithuothe tukinyite 300 nitukinyite tukinyite andu 300 koguo tugwika atiriri nigetha tute kugia na mutaratara ucio mwega nigetha at least mundu nogo ni njugaga ciana tutigo cihe mutu ucio ni watho wa mbere niguo twambe tumarekererie mathie ciana ciothe ni ciume kahora niguo hindi wakati mwingine nitwarete kitu tafadhali watoto wote mwanake otahikanite tutingimuhe mutu nigetha hika wakimuhe atware ku asa miraso no wetu miraso ni urariririo no miraso ti mwanake ni muthuri riu miaka hari kinyire ri riu ni muthuri eni na miraso ni tukwenda wike kiundu itura ona wa kamuira wibangite ni sawa ni ngugubanga ciana ciothe tuthie uguo one uguo haya waweru ndirenda atiriri nigetha andu acio mena hau uguo ri acio me hau uguo ri die we riu ni ukorwo wa mwisho mwena uyu tondu tutirahuthira gate iria ri turahuthira gate ino you are the one we we mwisho mwena ucio uguo niguo cia andu aria motoe siasa uguo niguo mbeca cia siasa iheanagwo kindi murute one uguo akahiye ni ambia kururia no cio niguo wira wa o mundu na kiheo akiri guo haya twambire na atumia aria akuru niguo George Gathuru ayu atumia aria akuru twambiririe o mutumia ukinyitie miaka 70 meho 70 ni moke haha ndi 70 aikoni urigite 70 ndari horo wa 70 George fange hau go nigetha niu no guthii maikare ngari no icoka thutha ndigicoka thutha atumia miaka 70 ninyu turambiriria na inyui ndereba wa ngari eku Jackie ego hakuhi atumia miaka 70
Wakaburu eha. Wakaburu he muthuri urenda gukuhikia America ni ndiramuonire. Ni gukuhe mariboti we. Ire ndamuonie hindu ingi ndamutangathire. Ni gukuhe horo ucio Wakaburu we horera. Ka mutigienda nake akene. Eni. Ciana nĩ ciehere harĩa ũguo tafadhali. Prophet rĩu tũingĩre wĩra-inĩ. Saimoka iha mũndeithĩrĩrie kũ make a decision. Haya, nginya athuri a miaka 70 meho. Atumia na athuri a miaka 70 moke haha. Ona muthuri wa miaka 70. Muturi wa githukuri ukinyetie. Haya. Haya. 70 ni wega tukinyie hau uguo. Haya. Mamia guku. Haya, ucio nĩ inuke. Cio maũndũ make nĩ ngũmũthondekera. Na rĩu andũ matikambe gũkĩra ngĩ, we nĩwe wa mũico. Na warĩkia ũkainuka ithe tiguo. Ithe wakahĩia ta make sure nĩ twainuka. Arĩkia to make sure nĩ twainuka. Egire mutumia mnoru ngũrũgama nake kaba andũ maigani ndĩmũmbĩte. Ĩni. Thiĩ harĩa. Ĩni. Na nĩ igwo kinyenda kaũndũ i. Aya, one ũguo. Tutirĩ na ingĩ, tutirĩ na mĩingĩ na tutikwenda andũ aya mage. Ithe tiguo. Ithe no mwe to mwega. Ĩni. Tondũ aya nĩ mekũhota kwĩrutĩra kĩbarũa. Na one mũndũ nyitĩte mwana. Ti wega. Haya. Nĩ ũguo andũ arĩa mena ciana nĩ marĩkĩrĩria. Mũndũ mũritũ onokorwo aritũhire hwaĩ. Amba ohorere tiga kũhenania. Kaya marĩkie. Aya, imagine gũtirĩ mũndũ tekuona kĩndũ. Mũndũ wothe wĩ haha gũtirĩ mũndũ tekuona kĩndũ. Aha ũguo.